Dima television na wega ntondo akwenda show ino na ne gatho muno ntondo agutwirorera ndemwiraga njamba ti guciaro ciaragwo ne guthondekagwo nene ruriri ni ruru turagira njamba ciao rira maci celebrate na maci support koguo wendo wanyu ona kuya time twirorere kuya time ire mundu cio ngirorere tabarire ino ni undu wa kwamukirwo muno ngoro-ini yakwa na ni thank you twarana na ithui tugithoma na tukiaraniria thank you karibu sana Gitahi hediwe gitwari haha nituko tutwaritie maundu maingi muno na hediwe ngindagire mundu koretwo akiturumirira ni njonyoi ni twambiririe o topic yarene muno kwa uhoro wigi family na tukimurika niki githondekaga family na itugire cithondekaga family na tukiri uhoro wigi kuingana kwa ndweri mari thiini wa kiko nigetha make muci uyu na nitwaritie maundu maingi muno megie muci no wiki ithirite nitwaririe uhoro wigi dangers kana ugwati wa mundu gukorwo ari na wiyathi na tukiona ati wiyathi ni uri ugwati muingi muno na ni waririe maundu maingi na hau ni ngwenda o twarire tuthie na mbere na tukihutia muno nginya uhoro wigie mbeũ njethi na andu anini hau ni ngwenda twere twaririe uhoro wa freedom tukiuga freedom riria yoka ingataga responsibility na responsibility itwaranaga na discipline na nitwagwire ati discipline in any way in any class in any school of thought discipline kindu kingira githini wa mundu kia hinya na nikuririkana tukigeria gwetha Oxford Dictionary nigetha tutaurire kiugo training na tukiona andu matutumira nyamu nyingi muno ciegi training of which gutrainwo ni takugarurwo utuo kindu tauma ni gwikirwo skills utarari nacio riu we mundu wa kawaida uthi utuo mundu ungi and in thini wa kirathi kiu gia training ire na training tukiona ona nyamu ona nyamu no trainwo by the way nikiona ka barathi gitrainwo gukua mundu ngui igatrainwo nginya kwirwo umaja in out igatrainwo kuria mundu no eat that human being ria mundu ucio atugithiaga kwa animal orphanage wakoraga ni muruthi ndunge kuria we trained na we rugu ino iraruta na githungu kihuthu muruthi ni kuria eat that human being githungu atiria mundu ucio or don't eat a human being kana ino kinari ndiko turedi ratirainwo ndo makagia nyamu cio cigwa githungu gutiri mutiri bara kuyo tiga ngombe tu nimegwa watu mihoro ngo ngo guta ngombe menye ni akunyarara to ngombe no tiri ne gora gikuyo oka egitego murete mage kuyo na matumia Monica Precia oisi pero oka ndagui nerothi barathi icio ciothe ikochagwo na githungu so training ire nitakuruta mundu in his ordinary form omutu ekindu kingi tondu naturally tuticiaragwo turi andu ega aca mundu kuma kihumo ndakorogwe mundu mwega wa mbere gucoki thutha hanini gutire mundu ciaragwo na kana karia wona kakaguciarwo gakenge ke mutwe at the blank slate psychology no mitaga blank slate ndaciaragwo blank slate hakiri tutue gatire kindu ni kari gutire mundu wa nda ya nyina atari nondo wa mbere sexuality ikoragwo informate that's true thini wake that's true mundu aja kana mundu murume number 2 sexual energy mundu maganda ya nyina nayo yeah iyo itagwo libido maganda ya nyina nayo yes na ndako ni wadeke kapukuine gaku ni tuguka ku discuss sexuality na sexual orientation if you can recall very well yes I do nigetha turore maundu mangi njira iria maragera tuhote kumahita tene ndaririkana hau kugu mundu maganda ya nyina muiritu mundu wanja kana mundu rume number 2 energy ya sex yes inform na thing wada atire yes that is it biologically it starts in the 16th week in the biologically proven yeah kabisa scientifically proven yes talk to your doctor haya ikoragwo ithini wake na nega gutariria more na tukakorwo tukikaba topic iyo nginya mwaka wa mbere even stages sex in stages kuma stage ya mbere ya kuonga kiara
na ikoragwo ya mouth stage mbere ya mwana ni mouth rĩrĩa ona nginya mwana kĩonga karo ũcio ti thĩna mũnene ĩyo nĩ first sexual stage sex mũndũ gwĩtwo Dr. Freud augaga atĩrĩrĩ sex ni polymorphous polymorphous ni kindu kiranguru in different forms agacoka kongerera perverse perverse ni kuga atiri ni kindu kiraregana ina kafinga giki kingi makiuga it is polymorphous perverse kiuga dogo ni kingia polymorphous perverse yes ile thini wa psychosexual development theory kana psychodynamic theory you get all those that on Google psychodynamic theory kana psychosexual development theories cia Dr. Sigmund Freud ni ugucikora ko na ndagĩtarĩ wĩtagwo Erikson arĩa ma discover maũndũ maya wa sex ni ngũrũ mũno maũndũ macio nĩ tũrĩũka twarĩrĩrie it is kumagu ucio nĩ ũndũ mũkũrũ mũno mũno ucio ti ũndũ wa gũtinda gũkũ kĩarĩrĩrie te ngang'ania ngarakomire nao nĩ tũkene mahinda ucio nĩ mũkũrũ mũno tũno ũndũ maingĩ meru maũndũ ma gwĩciria na ma kũinvent maũndũ mangĩ nĩ makũrũ mũno tondũ nginya ngoma nĩ ciĩ wĩra ũcio I agree with you he mũgũrũki ũmwe akoragwo Germany hĩndĩ ĩmwe aikarire kuma I think akuire 1947 etagwo Aleister Crowley na etaga the great beast na nĩwe wickedest man in the world nĩ acio nĩ arĩa mambĩrĩirie dini religion ibĩcĩtwo na sex ithe gwĩta occultism ibĩcĩtwo na kĩndũ tũgwĩta kĩndũ twĩtaga sex maũndũ macio marĩ thĩinĩ wa China na maũndũ marĩa ndakũbundithirie ndakũgweteire Saturday megie dildos ndakũrĩ maũndũ mau mothe wandĩke nigetha tumaririkane tubundithie andu now no tuhota kumakaba somewhere on the way kana tumakihena muthenya ungi we talked of mundu ndaciana ne hukurega mundu ndaciaragwo kiongo gitari kitu nginya mundu uria moru muno no ona nginya andu mahuraga atumia kiundu kiu kiformaga na miaka mieri 18 even if Batra is known at 18th month ya guciarwo gwake yes okay na nginya ndoge matukaga criminals ni kwa nyamu tutaka maladaptive disorders kana conditions iria andu ma adapt na gukufara-ini naki but generally mweri-ini wa 18 wa mundu guciarwo hau niho mundu amenyekagira mundu gatuika criminal muito mundu mwega mundu mwendi 18 months now gucoko haria ringi ngwire kiongo kia mundu gitire kaima gitari kindu na maundu meri maria manene muno thiini wa kana ga guciarwo riu tiga behavior cia mutumia na behavior cia mutumeri na uria kiongo kigayanitio ni Ngai na gatagati kina right brain hemisphere left brain hemisphere uria nyitithanitio ni Ngai uria mundu wa just kana ga brain cieri na mutumia kaskani mutumia kaskani imwe ta time no mutumia kahota kuhura cieri nikio muri ogigutukira in some extent nikitota ku multitask ni muko multitask ya maundu maingĩ muno kuna mutumia ni araruga ni arongithia ni araria na ni araria na no arongwo so no mubiri ucio na mau mothe matiĩkĩkagĩra nja ya guciarwo aca mau mothe nĩ wĩnda thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ muno wonaga andũ na mũgũkũ mambirie thĩinĩ wa nyina rĩu reke ngũhe thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa topic iria tũraria cia freedom na kĩ nĩ ciana iria iciaragwo cina personality etagwo defiant tondũ personality nĩ igĩrĩ kuma mwana-inĩ defiant na compliance defiant nĩ kũregana mũndũ mũru mũndũ gũtirĩ ũndũ onaga mwega kone aratũrore na thĩna na njuĩrĩ yaku ena thĩna na magego makwa ona ndari kindu arathikiriria werarora nguo ni ciara discuss kana weturaria he mundu marajuri anga we muraguthuka muno marajuri atiriri ni gitumaga we ohetha guoko kuorio ndamuri atiriri maundu macio bamenyeire ku no I have been watching you them watching me doing what ugituthomithia them itakithomithia na moko unigu kire ndirathomithia na thari nikio yani kuri andu mombito guo we neso yani no akobserve na no akobserve to maundu wetiarekirite no na kuri mundu kinyo kiko observe positively na da criticize mundu cho ni mwega that's normal na human being but generally
reke ngwire kana gaka kuma kauma nda ya nyina gaka compliant gaciara gwa gakarira kuringana na ndagitari magikaga nigetha mwana arire kana kuringana na ndirakwirire bathi kanal mwana gikauma nyungu ya mwana nginya aumeja ira twitaga gateway ciega icio cia ndwanja icio twitaga the gateway to all humankind kumaja iyo ni very painful kuhihinywo so it's a lot of pain na riu maja no nginya arire na ngigakurira kumenyekaga mundu ucio ndariho riu gwitwa na kariraga riu kurira guku gwa kuhura signature yani ndoka na gacoka gakira ukona kara hingurite maitho gakaro theri gakahora kana kanyondo akira kanyondo ini uguo kayire no era ngai ni kana ta beti ketena una mu kahorete no kona kinya ora kara koroko na kakonka kakaguru kana kayiro no no rure tu kana atukena ni juri mamu wanyu na ni wetu anataka mejo defiance defiance ni mambo musabagia tumu kama juna order ali kana ta sorry mutagisori kana tamuri tukito Jacinta wana diga kana gita seneta ni compliant okay ito na tukorwo turi tuhore ruo uguo na gagakorwo gekana nyondo kario hau kana nyondo kahorerete o wega na ngucanio na mundu na nginya ona gatire na bara na nyina ona koromaro mayondo ri na nikoraga nginya nyina ni aginya na chance ya kuma nginya wodi na tumia ngikou kokaga koma no kana defiant kuma kaumada kabaga go criticize there's too much light mwana ba bisi a bit curious na dia kuraga karira gagikana maitho kiundu uguo tamuragani karira ku nagaga criticize nurses no what we cut the first 3 months me kani tueta gwate ni ntaga cene karira sasa tendo dirikanie hena kaundu kanita gaciana from the first kumara gaciarwo nginya mweri wa gatatu hau ati mwana ucio he time ya rĩa gotuko kwanja ruke ngikwire riu ona tutanaririkana nyamu uria etagwo twana tu twakorera utuko gatiriraga mwe sitting defiance ni kuga atia kurira tu kana kaugatiriraga muikaire thi kana mukiona mohoro asa gukoma no riri mwera na itha wa ngeci twigirire ugikinyorerio guori gakajia kesa gagitesega wa riri au gakauga awa Favela akura gakambiriria mukona riu nginya ndanona atumia mutumia na muthuri magiteithania I know the well mana keja muthuri aruma na keitha madam ekora koma nabe mugacoka muthuri agacoka akoerera kurakinya 6 mathamanyu maguthi wira ri agakoma tamakama magagukoma wega nginya hakwitha mugwanja cia mĩaraho twana tuure mundu ucio ciaritwo na personality ya defiant personality ri ni kana gataimaga no gatinde kahingiriirie kioro nginya kuri ukamugeni kema anyite gakirito uguo gakarimis na hende yenge kauma kega akohoreirio ro hau orero ribatiriri masushima mwa kupere orira wakane mugeni mara kama ati no karutete ka relax iyo kanegera twa mutumie mwenza kwa kahano ugu read my shoka kwirora kana kaumiga kiraga tu ginya only muhujia rugame tamaka oika ginya kanita na kire reke tu kurugame muhujia how mundu ucio angiaga gukarorwo na nikyo twenda kuhingura andu maundu maya tumafundithanagia ginya ukuru wake ginya aneneha akorwo muregani full time na ni uigwa no guthoma form 1 ginya form 4 abaka school icio itava tu athia kwa thukuru iyo
akathia gaikaria nyina thĩ kana ithe ũrĩa mũiguaga anga mwarimũ wa kĩrathi kĩu athũire agatekaga atĩa marĩrĩ ma kũu akoma nĩ macokanagĩrĩra harĩa thĩ anga magũrũ-inĩ nĩkuo kwĩyoete gũkĩra mĩtwe-inĩ agatura thukuru ĩyo nĩ inaga ũtukũ nĩ kũrĩ ngoma kwĩ mathabu mũciĩ akĩhũra guoya thamĩria gathirimũ gaos akĩnina mĩeri 3 gathirimũ kucio ningĩ nĩ oka ũndũ ũngĩ akĩrĩkia form ya Kenya na mwena kũndũ tũraiguire agatia airĩtu arĩa me thukuru agakĩ nĩ kũranyuanga andũ kuona nĩ kwĩ mũirĩtu ũnyuaga andũ thakame mũirĩtu wakwa aranyuirwo ndĩraigua thiũrĩra hau tũriganĩtie mũriganagio ũkaigua kũganda left side mũndũ ũcio ti compliant ona nini nĩ mũndũ ũciarĩtwo kuma ona nyina angĩtuĩria kuma gekana ũguo nĩguo kambĩhĩthire na nĩ twana tũrĩigua atĩ nĩ karega ũyũ na nĩ kararora gakenda ũmwe na kwanja karenda rĩu ũrĩa mũirũ mũno rĩu tagĩcohiũ kararega yerũ rĩu mwana na thĩgĩco igwĩka atĩa nĩ mwana mũru so kanoko rĩu mwana atĩ ũrarĩrĩra nene tamaka ona mũtongoria TV-inĩ agũtindarĩrĩte kakonja nĩ news ndarenda mwekĩra news tu hataki na mwacokia wimbo konja mwekĩra atĩ ya maisha ni yangu ukonaje wewe ni defiant ne personality okay kuguo thĩinĩ wa gũciarwo nĩ ho ngwenda gũgũcokia thutha gũtirĩ mũndũ ciaragwo empty there is no blank slate ũrĩa kũrĩ nĩkĩo discipline haha nĩho yoneirwo atĩ kĩrĩa kĩngĩcoka kĩgarũre mũndũ ũyũ rĩ nĩ training negetha replace personality imwe citaratwarana na ihinda na andũ acio defiant rĩ aingĩ ao tũrũ-inĩ wao nĩ mathomaga cult nĩ raithi mũno mũndũ defiant gũthoma cult tondũ mũndũ defiant nĩ akoragwo areganĩte na maũndũ maingĩ mega nĩ mũndũ wĩ tũmĩgiro tũingĩ na thĩna ũmwe twaragĩrĩra andũ nginya kũrora depression na angĩ kũhana nginya ta magũrũka na maica mao matuĩka useless nĩ mũndũ wĩigĩire mĩgiro mĩingĩ don't nyingĩ na mũndũ ũcio no amũgie ona ũkĩte handũ mũndũ hĩte mũthure ciarĩte wa mama kanitha kũ nĩ muona ruo tondu nginya rĩrĩa mwĩ gathering ndanyuaga ndubia na nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wao mwekĩra mboga ndarĩ ya mboga anga naiguaga ngate haha mwekĩra thibinaji mwekĩra saumu kamuthi menya mwĩra ndĩmwĩraga nĩ ĩtũmaga aharwo thibinaji nĩ ĩtũmaga aharwo mwekĩra saumu ndarenda sayuni rĩu you see nginya rĩu ona gwagĩũka andũ makona thĩna mwekĩra nyama ndendaga ndiendete nĩ kũrĩa kũria nĩ nyama ĩrĩkũ red meat mwekĩra ngũkũ doubt ningĩ izi kienyeji akauga kũgũrũ kũu nĩ kwaraiha ĩyo ti ngũkũ yani mũndũ aramenya nginya biti cia kũgũrũ kwa ngũkũ yani no nginya thĩinĩgenete ai gĩkĩ kĩro no kaĩ ngũkũ akotirwo ĩgĩ ũyũ nĩ mũhau you see ni mundu wĩ inegene rĩingĩ mũno nyama ĩyo nĩ atuniha mũno nĩ ta ya bunda ciragũrĩtwo mũndũ thumbũra arogore mamu wanyu ũcio nĩ mũtumia wĩna personality ĩyo ndũrĩ ũndũ ũĩke mathabu ũruge ndarĩ hingo ataranegena na gũtirĩ ũndũ wĩkaga mwĩra wakoma inegene waga gũkoma nĩ inegene ndathira kũrokome ũgĩkoma ndũrokĩra rĩ mũkomaga ta bunda you see na nĩ ũkugĩta ndagũkomwo yani nginya ndũmenyaga batiĩ gwĩka atĩa mũndũ ũgĩkinya mũgũnda wengwĩriragio we ũgĩkiuma rũĩ ngũkũ nĩ tathikũ nĩ maĩ mana yani nĩ mũndũ ndarĩ ũndũ mwega na andũ acio matirĩ kiugo thank you even if they go to leadership they cause trouble magĩtuĩka ahunjia kana ahonoki they cause trouble in the church na nĩo matũraga makanitha ũraria ũhoro wa yes nĩo matũraga kanitha nĩo mathũkagia political parties nĩo mathũkagia everything tondũ ndarĩ ũndũ akona mwega ũndũ ũcio wambagia mũndũ nda ya nyina oh my god anyitĩte cabaci ũguo tũrĩ ĩno nĩ indo rĩu yani mũnyitĩre anyitĩte cabaci na narĩa angĩ othe marĩte ona mũndũ akũnjaga ake wega ũguo gaikũrũkaga eki ũkona cukete tarora ine nĩ ta matũ ma njogu oh my god ciĩ njoge komeke ikari ũguo kaicabari ciarĩ gĩkunĩko gĩa thaburia
ni mundu thumburi na ndo cio meku yani woni kinyu moka kamikohora te kwa muri muno kama kaneguo ona githiaga ndu nigetha gacambia goka gwaku wiri kwa kapakisha facio kifetini akoni andu ndirakire kwa beti keguo ithira keguo katika kwa beti eka kwa mundu kamugiza akirisi cio the wona sama sirire ndio kakirisi cio ndio ngiri ya muromega nikia tarira kamurume na nikio na ndio to ngicaginĩ rĩ ona nikio ni njĩra atumia tiga igũtua ndini cio ngũrũkĩte ndothia thibitari tegwa ati mutinyuaga ndawa nginya kuheo mwana ũraherwo mũciĩ ũcio kwaga kũrĩ mũtambũrũkie kũhitũra biũ tondũ rĩu kire gũgũteithia no nĩ defiant ti compliant no wagi gũteithia waheo mwana no nawe nĩ ũgũcigua ndare nĩ arakĩheirwo kĩhĩ no kae nĩ ũhoro mũnene nĩũhoro mũnene ũyũ ndatiga harĩ ici ndio itoko cia mbia ici nĩkĩo mũrũme ũrũraga mũndũ defiant andũ tacio matireheo nginya thiri mũndũ mũru nĩ ekũinterpret maũndũ maku we ũru andũ tacio na nĩ aingĩ na nĩo mathiaga ndini iria ciothe ireganaga kana kaũndũ gothe karũmagĩrĩrwo nĩ andũ ka rebellion fulani kana kakurubu gothe rebellious nĩo members andũ acio mũndũ component ũngĩkĩra cult ona nini kuna mtu na rĩu kaũndũ gaka rĩ gacenjagio nĩ training gacenjagio rĩu nĩ kwarĩrio guo tũraria na nĩ njũĩ nĩ maraigua mũndũ wĩna mwana ta ũcio nĩ aimenya mũndũ wĩna mũthuri ta ũcio nĩ amenya ithe wang'ania nĩkĩo akoragwo hana ũũ tondũ kaga kauga kĩrai tanona nĩ kĩndũ mugaga gaka nĩ gathĩna ka mũciarĩre nĩ gathĩna that is it now I get agoka kauga bũrũri mũũ nĩ nyanĩrĩru mũno mukanyihia ndũrĩ wathi kũndũ ũkaigua TV na ũkuhĩrĩirie guo tondũ mũthuri waku ndendaga igegene wona mwaigua news mũkarĩthi TV-inĩ ũũ nĩgetha tondũ mũthuri waku mũngĩkĩria one volume nĩ akũra TV ĩyo nĩ mũndũ mũru atĩ yani ona nĩ gũkoragwo gũgĩthekwo no maigua ithe wao makamenya mĩtheko ĩgathirĩra hau biringi ya mũico nĩ ahuhwo gũtirĩ gĩkeno gũkũ rĩngĩ nĩ mũndũ ũguo nĩguo yani kwanja kĩu kĩramũthekia korwo ndarĩ part to that na kũrĩ andũ reke ngwĩre ona ũmũthĩ mũthi ta rĩu tuge peci wanyu ũmũthĩ wĩtwo patĩna rĩngĩ nĩ yakũrĩa ũrutaga wĩra simply because ndauma horĩ ona no ingĩre Facebook kũdemonize we peci your own sister or your own brother or your own friend no tondũ nĩ ũthire handũ atarĩ ho ndauma ho na ndinamwĩra kwanza ũhĩtie ona nĩ mbica ta mũgũkenaga to gũcuhaga nĩgũkorwo tu nĩ ũkenire atarĩ ho ndana contribute kana ndana share part of that joy rĩu no ademonize na ndĩke maũndũ ona mĩcuha ĩyo nĩ ĩtuĩkaga ona hau nĩ hakuĩrĩire mũndũ oh God hau nĩ harĩ hakuĩra mũndũ ona macio muma nao ati ona mũcuha-inĩ ũcio nĩonire guoko kwa mũndũrũme guoko tu haha ũcio gũgũikagia na nĩkire nĩ mũndũrũme nona mũno ti mũthuri waku kuma kwerũ no cio mũikagia ona mbicakirie mũthuri wakwa mũno tarora beti kũrĩa gaciagio tiga kũrora beti rora mũcuria-inĩ rora guoko kũurwo na hau na ti kwa ngathira ona mũndũ ekagira gĩthigĩrĩ arendi nĩgetha cio ina andũ mũno ibati gwĩkĩra gĩthirũ na wakĩra mũguĩ andũ inĩte magana matano ũkona mũndũ mbica hũrĩtwo nduka magana merĩ no nĩ sport kaũruge gatagatĩ ka mbica ĩyo na agathiũrũkĩria mũguĩ na agatũma atĩ ithi no kũgũ kũngĩ guothe rora guo ndenda wone haha mbĩte guoko kũu atakĩrĩ gwaku that is true atĩ skati yaku tongo rĩu skati cianyu mũhingagĩra na thutha nyororo wethũke mũndũ arahũra mbica na agathiũrũkĩria hau nyororo hau hingũkĩire andũ acio mahana ũguo handũ agũteithie kũhinga kana kabe hau na kĩndũ na kaba gĩthigithe rĩu andũ acio nĩo ngũkwĩra ũhoro wao so when we are talking of danger siriko na freedom re andũ taya mangĩrekwo mathiĩ tondũ nĩtwarĩtie wa training if they are not trained na forcefully kana mũndũ ũrĩa etĩkĩre we mwene tondũ life nĩ ĩtuĩkaga difficult mũno he mũndũ defiant they live very difficult life
ona meciana cia itonga kana cia thini mena ithe kana matari. It does not matter kana ithe ni absentee kana nyina ni absentee kana presentee kana ni presentee kana presenter. Your personality, if you don't work on it, you're right. It will be your own problem. You're right. Haya, how ndaba gukindira kaundu kau twaririe. We said ni kuri andu makorogo mena position njega muno, no freedom yao ikamanina. We have people na nitori andu even biblically mari na opportunity manene muno na nikyo ndakure ne goka goyo horo wa kirathimo gya ciana cia Yusufu. He mundu witagwo Manase na Ephraim. Andu meninire otaki mwana giki, yani mwanake weninire thiini wa irathimo icio na tugoka diplomat nitukuhutia bible hanini. Okay. Taki mwana giki getagwo mwana mpotevu. Mwana mpotevu uretagwo na githungu prodigal son. Arorire akiona no, I have to go. Agiteitha kandu akimura, excuse me. Gwena atiriri. Muthe. Tutarane. Na kindu giake. Yeba manangi mari ari. Muthe ni ndirona gutinda muna mukuru ndimurumirire ri. Nina ngira indo ciakwa. Muthe akena muri mugima. It was not bad. It was a show of maturity and responsibility. You're right. But the guy was not disciplined. Akioya indo. The reason why they got that disciplined, ni todo that responsible akiriatia. Ndake hotu ko manage magnitude ya indo ta icio. Akigana kachoshuk. For example, mwanake wa miaka 17. Ateithio ni Ngai na ihenya. Agacomoka haha agatiga andu Kasarani taruhuho. Agathi na guku Paulo etereire Sila na Timotheo. Gutagwo atia itura ria Athene. Agathi Athene kuria Paulo etereire Sila na Timotheo. Gurugamirira Kenya. Agacomoka Athene agatiga nduriri ciothe cia thi nginya andu Agiriki. Mundu ucio agatuma federa umethini mabururi ma Ngeretha kwa rebelu federa ya Kenya kihaicio ni ndo mundu wa miaka 18 ne wara ona kiarora oguo ati Athens Greek na kwa hiyo mu akinyeta handu iguru na dhahabu ikingo na turaki dune ni andika ya Kenya tiri twarake Kenya mundu ucio kikoro tari murute wega na taiguite maundu maya turaria na maya twaragia aigao matikinyeri meka 22 matari mbirira aikuwa tena training. Irega discipline na kuro coach wake daramu monitor kana aciari yake mundu ucio agicoka na guku mundu urahegwo igana ni nyina kana kendia nguku ya nyina nigetha thi cukuru kana matumbi nigetha gure kiratu ni acoke na milioni 20 ciambere cia gutha kaunti-ini ka kambuni ya kiratu giki kiria gitagwo Nike kira iyo ya kiratu tu ya muikia thate ifetisi cenyu mwitaga mucietaga huko nyona cinaretwa nikerito itagwo te kirifeti ifeti cia tumia ni irire to kambuni yo itura na ifeti muno ya beti na HD kana huko I don't know. Huggies something Huggies ne diaper we diaper tu gerda tata meshifi ya gushi one ni ogwetaga Huggies ne diaper thank you. Etigo se sponsor kama henya. It's okay. No nginya gukorwo kuri kambuni na H andu ni magutira ni ore tatwira ni tari kwa mitagu gushi kia ya ifeti na misifi ya Romeri ukugwa yari gabo yo milioni 20 kambuni tu kambuni ya Samsung ya thimu bakora ambassador wa karigwa brand ambassador wa Samsung kambuni cia makamera ukugwa kambuni ta ya Canon urigata ta 10 mundu ucio cokanire tiga iria heo cia haria kikombe gya kwa thabu cia makambuni tu nigetha kire t-shirt yao na nikionaga atengeri makona ira tutahanaine ukona bona na kiretu kia green uyu kia yellow ikonoka acha kambuni mwanya reka ikina kambuni mwanya na ikina kambuni mwanya the marketing you're right unaona mundu taboro tikinya tha ici ri mbeca ciake icitangi kimenyana no cikiro introduction ici ciro weo na no anyu bia ciro inye ya no anyu muri kimena nei muri muthuri mwana nyure no ida get together mwana nyure tago you say boat na moja maika sitiye luto wishije mundu tosio na mundu rukimona Darwin kana Steve ni athi ona bia ta icio ria mbere acoke billionaire responsible akonatari discipline at the end of the day
akote character, he will be missing in action. You're right. Na nikyo igure ndakwira haha ithuĩ gwitũ tene tĩrĩu tene rĩrĩa ithuĩ twarekaga thukuru na tũgathaka na thukuru, we lacked role models. Tutionete andũ successful mbere itũ. Na I urge andũ arĩa mena Nairobi mena ngari kũinũka kana ngari icio gĩcagi kana kũinũka o tiga gũtiga tondũ ngari ũkũgera tu ciana ibarĩndi kana ciana cimathako mathama games merorere ngari ĩyo, it motivates their desire. Na makauga hai iyo ni Kamau wa nyina Kamau uria waharia iyo ni nyina John, iyo ni nyina John wa Kabiru, iyo ni Adiko. Ciana ici ngini ciĩriragĩria na ikamenya nginya marĩtwa ma ngari tondũ ukigwa imaze iyo ni Mazda iyo mũkũndũ kĩu nĩ gĩtwarithagia andũ kwenda gũtuĩka kĩndũ. If mũndũ ndarĩ na mũndũ endaga gũtũkia na ndakwĩrire atĩrĩrĩ discipline ĩingĩragio kĩa hinya na nĩ ingĩraga kĩa hinya nĩ mwene gwĩtĩkĩra na mwĩtĩkĩri wa discipline rĩ no nginya akorwo gwĩ kĩndũ onaga na kĩndũ endaga gũtuĩka nĩ kĩetĩkĩra kũdiscipline. You're right. You must accept. You're right. Ati direkwo urakomio thĩ ũrĩa wonaga athaki makĩhũrwo gũkũ ũguo nĩ kochi ũguo akorwo magũrũ ũkona aroya macuma ũkona aigĩirwo tũkerwa ukona tukerwa taigana na hano gatuothe tengeraga giturugaga wikira uguo na kwihotha kuu ni to ni urenda ukainukia dhahabu hena kindu aruthireirie for the greater goal. Yes, no mundu tari kindu takiwa aruthireirie ni aka enjoy freedom na mutumia wothe utari na kuona utarireirie kigo kitagote ni ngona ciana ciakwa ena chance yako itangana gwito useless. Nena chance yako nyitana na matakitorana na kundu tondu ndari kundu ataka kuthie na kuria ngimecirite ni makinyire bitom ya uturo wao ni kogwo riu isi ni akweanaga hau ni mwana mpotevu ari he lacked something wega muno gwitia indo ni wega muno kuhokeheo ni Ngai but how did you use it wakiarikia gukarikia manejirwo atia tondu indo maundu mangi makoragwo me suicide it's suicide completely kuyuraga maundu mangi kunengerwo tadu togu ndakura mwanake tocio anengerwo tongata ucio nina akinina Ngai amone kiheo kia kuhura mubira hure haha goal athi harambe athi Chelsea mundu cio gicoka gukaroka ndare character discipline ndari kindu arenda guthii ucio ni athira uguo na nikiwonete andu aingi kaigwa mundu arari muthomu arari promising no na coka atonya thindi wa drug addiction kana ni yuraga kana ni ho ugakora mundu arari footballer munene muno no tari with depression mwanake uthakagira edika ni Brazil kana ni Argentina ne metagwo marito maya akuado marito bururi ucio marito I think in Northern America niguo kwa marito macio atiga Alvinia Coronel rorera tafari no nekujira mwanake ucio itagwo atia arakinya ngire girlfriend yake na ngari. Oh God. Na agatwara mbere na I heard that intentionally tondu ni anakoraga tatiga ndore kana kadeo ni nguririkana ni yako. Breaking news. Police are looking for former Benfica, Atletico Madrid, and current Boca Juniors player Eduardo Salvaio. He was wanted for running over his girlfriend with his car after she caught him with another woman. Oh God! I think I go to Mirabisheo. Muthaki wa mufira midfielder. No atwarithia ngari it is by the way to the breaking go kunya bishao ni ndungikuriria atwarithia ngari mbere amutengeria munyutu ni arona agikayaga nayo ngari ya thukuru ri bathi ya rogama andu dereva bathi ya thukuru ni arageri koma hey stop it yeah man you need that what are you doing man I'm a man Durudugi katika ruo augiririe tu stop it man I'm doing man na come on man na raka ya bathini ya thukuru na karatengererio parking in I mean front ya dini cia meshi so as the guy was trying to run do get run gari akimuhurira na thutha so muiritu akigwa imagine akimugera iguru na agicokia rifathi akimugera ringi now and the man da kwira ndagumamera wega ni wake Atletico Madrid kule Spain if I'm not wrong Atletico Madrid na ne junior arava kila Boca Juniors players Eduardo Salvaio Eduardo ayo either na wako goro agathi kugoro Atletico Madrid kana wago ciero no anakagira Atletico Madrid no wa Spain it must be a Spanish manito maunde maigua ko muno now arako
akoria girlfriend yake ena mundu no wakorwo ne girlfriend ena muhiki ungi in reaction ina quickly joined ere ndo mohoro mugaga inyu go mukigogote ina quickly joined icokia ria karia narua oh god ni kumuhura na ngari I think mwiri tucio nene ni urekete uru ni muramuna ni warekete uru he destroyed his pelvic bones na ni raithi muno mwiri tucio krodagetwara hindingi ndanakwa ndakuire hau okay so what is this Niki kiuru mundu ni mwarathime nena keheo but somewhere on the road you miss no discipline no naginya hujia ni mundu akakonjira ni aramuro my first question is who is your bishop mokira ka wakatoro wale na mugambo nimesikia sauti nimeona mwangaza Beatrice tulikuwa kwanza nilikuwa nimeona hivi nikaona mwangaza ndio kaje bet I think gotta finish bet. They were in any bet. Yes, Lord. Yes, Father. And you are they were kag. Demo ya kag neke. Tene kag mi. The doctor we do that. They were kag. Doria ureda kodu tatia. Aje dago to makagemi. Then title Apostle pastor Doso kadraigwa Paul aja grot matafawo mtume amile need Apostle Betty na ana foro nyira kwirogwa kwira team arumuto amahoro ande haire kadaigwa kwira Eli ukamile ni Elijah ni Johnny Elijah todo Elisha gibeti yes Elijah yes amokuire bagi for years ginya faina kemura rero akonu kunyona ngethi yani ginya kinyira ndo kemura baba no nyende na muri hoya ngira ukondo to ni gugutika kemura baba igenda hinya wa kumaita meri kemura no ajeti ndo murito muno no akoro no gakoro ho ngethi ugumekuga okonyu wetekera ku enjoy give get the last minute wewe muhujia that's the best kuri andu makwaragiria maumite na thutha Elijah ndenda kuri ari cikara nani ndenda kumurakiriria no mura akonu kanyona ngethie iyo ni condition ougwa wataura akonu kwenjua kono ku persevere kuhota kugutire ngari guthingongo utwara ndumiriri akonu ku persevere kugwira mukwanjo okiri nginya kanyona ngethire undu cio ukahanika riu gutire ndocio gukiririria uramuhe kihunjuri tare mu kanitha-ini agekira bible nyoro na agetha thuti atonyo gikomba ringithanie thirwo rinjiru na igotire iruri fuge ogwe coke egete kaundu uguo muinjiristi aikuruke ruiru bembelia rere ngagathondeka WhatsApp group nyaraitiririo maguta na twina tungetiria kuriho if you want to be ordained twina bishops for hire. Oh God. Yeah, na matinda kumenya history yaku, we have them for hire. Tigato guthi haha mochari haha roshini. We have pastors for hire. Oh God. Makoraga mukiriza makamuria mwana mutungatiri. Acha ikora mutari. Etukomborithagia pastor. Ungithie thikana mukarihanĩria hau gitro cia mani wa committee. You hire a pastor. They are there marokaga mochari-ini roshini. Oh God. Ndirakunya horo tari ho. They are there both mortuaries, even city mortuary. Really? Yes. Kuma mundu ucio ukimukora na tietine mukora. They are pastors. Na ngimurari ujitiriria maguta gafatara ukorana kanya muhuko. So many rebellious men of God and men of God, they have not been trained. They have not been trained. They don't have mentors. No, they are not mentors. They don't have honor. No, they are defiant personalities. Matiri training dari mudu ngimwita mwiri ureka na dari mudu ngithioria ngwika atia baba. Datraining to na nini. They don't go through. Na gini kura. Ogena dada kwira ithe wa kiroho. I'm going. Daddy madhi. They don't want. Nero shini ugakora ku kanitha rero tarari kunia ritina shirika ta ikumia kama onia urua ithe. Na gakuwa gicunji. Na omatithi yako nene. Asha. Rebellion ndekaga muthingini ungi otiga wa rebellion. But do we have fathers? We have very many. Okay. We have.
we have todo you know mababa nĩ igana gũkũ thĩ nĩ ingĩ mũno kwĩ baba wa gũgũciara ũrĩrĩ na no miss in action na kwĩ baba wa gũkũrera rĩngĩ nĩ brother ya nyũkwa twikire ta father figure ha nĩ mũndũ nĩ aburaga ona ũkorwo ndũrĩ baba ũgethurĩra na nĩ kũrĩ baba wa kũadaptwo na rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũgũrana he mũthuri rĩrĩa agandwara ta baba ta ithuĩ ciana cia macingo matha ũgũkorwo ũgame ithenya rĩa mũthenya na thũ ũcio mũndũ tũramũhete gĩtĩo ta baba wao nĩ wanyita hau nĩ kũrĩ ciana ihingagwo nacio na mũthuri ũcio ciakoraga tuĩka ithe nĩ kũrĩ ithe wa mũndũ ũrĩa mũtiraga akĩrua nĩ kũrĩ ithe wa mũndũ mũrũgamagĩrĩra gĩko hiki kuga even spiritually you can mũndũ wa kĩroho ĩni no wĩkare gũigwo wĩna mwĩto no wĩtĩkĩre gwathĩka ũngĩgĩkorwo na mũndũ ta Stephen we nĩ cameraman kana mũndũ ta Jemo no Ngai nĩamwarĩria nake handũ hakwamba gũthire Betheli kana ndijona kayore ndĩraigua ndĩna mwĩto no ũtuĩka baba nĩgetha nake kũrĩre Kĩnyambe nyone mwĩto ũcio ikara gũkũmĩrĩrie na Kĩnyambe nyone wĩtĩtwo ha ũgũkirĩrĩria nĩ ũkwenjua aca ciana nĩ athakarĩ ũgũkirĩrĩria atĩa ĩna Pristin nĩ ũkũgĩa na character na no menya Pristin kwanja ndĩkorwo kwa andũ acio ngĩmenyaga ũrĩa gwathire okorwo wacorĩtwo wĩ magathĩ makaga karingundo hatugire kanĩramĩra tĩri mũndũ ndayara haha section ngakĩ hau ũkorwo hau na no ũkirĩrĩrie mbeca cia kanitha na ndũ no nĩyo tware no kinyi how do you understand the Bible ni ũgwĩtĩkĩra gũtrainwo ni ũgwĩtĩkĩra gũtrainwo ni ũgwĩtĩkĩra ku understand the doctrine ni ũgwĩtĩkĩra kũmenya dogma ni ũgwĩtĩkĩra kũmenya kuikarania na andũ tondũ kanitha to kuoya Bible ministry is not about preaching ni ũgũkua mũrigo wa Kristiano tondũ ni ũkoraga sometimes kwa mũtungatĩri kwĩna andũ ta 10 marara mũndũ ni gwaka gũtirĩ irio ũngĩ nĩ thibitarĩ othe morĩra gwaku ũinũkaga ũkaigua nyirang'anie gũkũ na bedroom ĩna komete ang'ania nĩ ũgũkirĩrĩria andũ acio nĩ mathĩna mao nĩ ũgũkirĩrĩria gũkorwo thibitarĩ thaa kenda cio tukũ kuona mũrwaru waku nĩ ũgũkirĩrĩria kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ũtarĩ waku gũkora mwana wake nĩ arwara na nĩwe mũtungatĩri na wauma no ngari-inĩ yaku ũkĩmũtwara mũroreti na kĩamburo ũcio wĩ Facebook nĩ ũgũkirĩrĩria this will you persevere because of lack of this nĩkĩo twĩna ũgũkimũingĩ in the Pentecostal field you're right a lot of madness a lot of fake miracles, a lot of gymnastics na abracadabra I gave weird goki ta maũndũ twekagĩrwo tene twĩ thukuru nĩ andũ mokaga tũkaruta ciringi mokaga gwĩka magic mũrutaga ciringi mũrutaga ciringi no mũrutaga ciringi reke ngwĩre harĩ ũmwe wakira gĩtũretwo Professor Jane Wangari na nĩ mũndũrũme ati catch Professor Jane Wangari catch kula moto na kujichoma na kupitia jua kamba temono marĩtwa make akĩrĩa mwaki agĩcina akĩgera mũkanda igũrũ twĩroreire tũkĩona guoko kwa Ngai agĩkĩra magathĩti agĩtarũranga magathĩti agĩikia kotoni agĩthondekera mũirĩtu ũmwe panti magathĩti mau tũtiamonire rĩngĩ tuonire panti akĩrĩa cindano akĩmeria kiumĩra haha nyenda ndĩagaga mũtegi reke ngwĩre akiuga nĩ ina maũndũ mau magatũmakia no akiuga nĩ eitaga maũndũ nĩ mũtĩ namo akiuga nĩ eitaga akainĩra break dance hĩndĩ break dance yarĩ hitie akĩigĩrĩrwo metha nĩ arutani akĩhaicia igũrũ akĩita aharũkia kĩana akĩrekia metha ikĩeherio na thaki mũbuto kĩarie agĩkĩrĩra rwĩmbo rwĩragwo as I'm in love with a agĩka ũguo ekire ũguo rĩ mũndũ akĩ break dance eka ũguo tũkĩona ikoro akĩnja gũcuha haha rĩ mũbuto ũrĩ haha rĩ nĩho kĩndũ nĩho mũrigo wagerire tũkĩigua thĩ po nĩeteithia ũkĩringa thĩ thimiti po mũkĩonaga ũguo nĩ tũrarete ũguo mwena wa na mbere rĩ ũkĩihũga mũndũ nĩ gũthiĩ arathiĩ eti mwarimũ haica ngiri igũrũ akĩrenga mũkwa akĩguthũrwo thukuru akĩguthũrwo na ngari ya mwarimũ thibitarĩ why was he daring akũgeragia nĩkĩ I don't know na nĩguo ndakũra andũ mareni no wenye tondũ nĩ akenirie andũ mũno rĩ rĩu ona nginya ongererega kwĩ no kamũki karĩ kama
mwaki ndwere tumenya ore kagono muthe ndiurika mwaki ucio akayo dio ne mwaki wake but through that we maundu mona ndakamenye ni kuri purple magic, white magic, red magic, black magic atiriri ni esuria repio esuria hana methike herio and you're waiting for magic tutira kedeke DJ dance ruboru ruothe ndio rore rwa uni rore kwa in love with the DJ okay digo sira ndo matukuma no maririkana ruboru no ro hatena tene we gadio ka garare wa franco garare aga wari wa ahudhu wa vitari. That is what is happening in the church today. Yes gymnastic issue lem tondu aria mehori mahana mwana kitocio and you know one thing to koragi horo wa mundu gutomo wa kibaki. It's always good to be cool. You're right. It's always good to be cool. That you hede mune Bishop Washira kiugano na ikuruwi na ndari muhinyirire kumuno that tumithetie thuti ya kitenge na shuka mashuka ndatumithĩtie na mashuka nĩ ndĩrirĩirie mũno horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo nguo ici cia Nigeria, the Nigerian garments, that's African attire. Okay. Na tondũ ndingĩabondire rĩ ngĩthiĩ ngĩgũra mashuka merĩ mareso ngĩtumithia nguo ĩyo rĩu ndore warĩ wathoni mũno rĩ nĩ kũremwo nĩ bundi ũyũ wa ndumeire ndeheririe irumi cikoragwo cuka-inĩ to gũtirĩ reso by the way unajua kanga kinyege kigima ini ndio ndigwa ndo cio akanga athweri ni merana takuvaria kanga rucine akenda kuruma neiba umeraga na kanga rera muruma tandikitu kirumi fikiria ya kwako mzeni wewe honi badui ngo iko kanga kuvaria kanga kurumana mzee shughulikia ya kwako omereke muthuri mohetene na mutumia wako amevalia kanga ya kuruma riu ni ule futi ndatumirie hau riu no ya ruma nayo ndo wabire ngethomo nayo ndadabida tukujia Ega yande kitonga walala hoya ngasijui nini yale na maundu we na ndigokwira maundu maria yandikitwo tondu hata gutoko mahuthira against me in the nearest future really dakinya andu ara mandorire ri you know I was humbled in life ndaingira ndakora security ri makingiria guikara haria mbere nina ndathi thiete oguo thijikara hari tungatiri maraikara Bishop Washira me breakfast magite breakfast yothe na tungatiri riu ni ngikara hau to ndagicuka mororaini ndatuika ni guo nginya sababu kuria kiongano kiari akiari kinene kiari na andu aingi muno ndokire ngeheri security ngirohane hahunjia ta imagine ngeheri uguo nyiteirwo haha na kanga yako nyiteirwo haha no horeri na kando ciari na duty na macicio mairu sikinjoke thutha sikinjethera ithenya handu hari na dirisha ngigikara hau ithenya-ini riu Rewa ikinyire na kwanja ndira hujja session ya thaa 5 rewa tungetiri makinya ri Bishop akirara rogo akiona haria njikaire agituma na ngirwo ngimwira sawa mwambie niko sawa tonde tigagira kanda icio no njoke hau cinjoyo ringi riu ri na ndira njiri ko minister the spirit of God agikuruka muno amen na Bishop Washira hujjeti miaka mingi mbere yakwa ri anjire it was his first encounter kuona undu tocio ngikika horo you know when you just humble like Mikey Becky was you are just cool ngai onanagia and from there ngai yake je guthie ahuthirite up to date oguo ajira ni munyendete ndu manyendete and I've seen it all over the world andu anaru ni ndona andu media afuri na maguta mangai taru kademwe gutaka Beatrice ile bila kulile itagwo jawa wa green spot na nä aranjärire å tiganu wa jau na jau å cio ngä aranjä ra å yå nä mamawe må tagatä Solomon jau nä mamawe na rä u nä kä o it's a family na nä anjä rire å må thä ngwä re nä ahe skuodi yothe ya gä thima mbåri nä å ndå wa wä ra mwega katase ya Beatrice mbåri he nä tå ya so when you have those kind of people out of the country with a lot of love ni tondu haria umite na kunyiha muno na kunyihiria andu acio ratungatira ona kunyihiria aria muraruta wira nao
you never miss in action. But very many people need to acquire abuse. Need to go defiant personality, defiant attitude that fights for freedom every time. Do put a hand anywhere. Yeah, anywhere. Na do the new room out moru doctrine yo ni juru tanisu ni moru umamari wa ni moru fa ni moru ona go mudu wa ko ni moru go mora ya uru ngobe ni juru ya ri tire samari ngobe hiyo nina kamurita tamuto wa mubori iko bisi tu kana gujurere you know adiko maudinari ya Olipia mudu tarare kuikirugo you see ayo mago sabaka mago ikirite ni mari haga ngoma tinita minya madiko mathiroguo gituku mahiri maini gituganire nake ucio ra muhoi ngoma tondu githikio gituganire nocio na ni athikirwo atirone monana and defiant na ni ahunjagia mucirine koitura igima ukamenithia mundu mundu cio atutukimama thikoguo ni kwa ini cio ndiratunganire nake ne turi muno kana muku tondu ndiramuonire you see andu acio matire undu ona ndirakuru na magitiririo maguta ma muru ona magitiririo maguta matukia thamaki they will never achieve na kai ni ogwati kugia na murata ohana oguo yes very dangerous na ni ogwati kugia na muthuri ohana oguo kai ni ogwati kugia na mutumia ohana oguo very dangerous. Oh my God. Na nivina munene muno tondu mundu ucio ngoro-ini yake ndangirithio ni mundu ngoro-ini ndari hinya ona mundu ndete freedom ndari hindia kenda in authority iguru riake and let me tell you na gugu ndurete camera if you can never be a son you'll never be a father. You're right. Yeah, you'll never aikondo gituika mwana yes gutire hindi ugatuika ize kana baba yes if you never obey your manager you'll never manage anything. You're right. Yeah, ate dore ginya wira-ini we thukagiria ria ngini we ginya manager yani nduru wona andu ginya mundu mwitio tu beti kwirwo ni munene waku ate thi wandike marwa kamemo ndakwirire ni muiritu murata waku ayanduirie na watho tahana so when you move in a disciplinarian I know yes, she's a nonsense woman I tell you na ndiatiri ndimuruti wira wake but she respected me as a bishop na ndigethire go take advantage you at I misbehave or I pray cards for on her no every time I go to her office to madam ni legit to ruraya kana ni ndirathomaga na ndathi graduation bishop how many days Gimura ogihe like 3 weeks I'm okay kaja no it's okay let's go do wageti ona office dakinya kuria ngona andu marenda nyongerere thiko gacoka gathimu-ini kamura munene wako ndakwa ikwiria yi you see and she was so good to me todo we don't need to know burnout big up to her thank you very much we don't need to know burnout na wira wa guthomithia andu na wa tungatiri na nikirona tungatiri magikua na ronire kwa video ka tungatiri ngimarakua aingi ni matukire week ni guturo tungataga andu matari ngatho na nginya irio cia andu ndwahuna biu immunity thi no wadrainirwo ndure nginya your me time ndure me time na mundu andu meciraga no ngari tu ite anywhere kana tairi ina mundu na muhunjia mwanjerira oguo rakura no nginya hinya wana thiini waku urathia ndirarorire nie muthenya ungi haha ati ndirageria kuina rwimbo tuturashuti skiza ndaigwa acha I don't try this at home ne kuneka ndamenya ndansaga nyimbo 12 muthenya twashutaga nyimbo 12 tene CD I know songs na ndashutaga na muthenya umwe nie meini urira horo furureji na nuthu uguo ni kuina nyimbo icio orobodera urinde maita mana tugithi gushutio thia na mathanduku mana tari thabari maguo riu cameraman ya mokete ajimuru makire na ugi muingi muno ushutaga na nguo emwe makaedit riu ithu twathiana urwimbo murashuti na nguo ithathatu take ithathatu na ndainaga muthenya umwe today you can't riu ni wina hakiri ciaku ni stuck you're not thinking anymore ni kuguruka I would go to Hannah Demore I'm having burnout tajira rest uruka now there are people who don't have that respect you can't when kwani kuandikito na watu tari waku if you never obey or respect areme mbere yaku ndakwira oma how ndugakinya wana kuganira ndugakinya kou kire giothe thoire gitigoka gwaku onaga ngari ciene ukaruma onaga talent ciene ugakas
gwaku gutikoneka kindu ta kiu guciara ngai nega ko appetite ya guciara no chere na kana iritu but very useless matakare gumo kana ngerenwa gwaku. You're right. That's very profound. The government ndagitari ngone tobe tuikiye o hanini na andu ingi ndirari gukana tobe tutambure aiganona. It is important. Ita jokiwa banana ri nyakenete muno ni uhoro ucio na rauga ati that different personality ni kindu kiuru kabisa, it is a bad personality indeed. Na agicoka nego kenete hau kabere ni kuigwa ati mundu no oke guteithia kuheo mwana acoke acianirire tamaka. Ndona mundu gituje Sinta akauga horo ni mwega ati show irauma mwaki gona Anne wa banana ekuria bururi wa Germany acerete kwa muritu wake akauga the more akauga geithia Betty sana, you guys are looking good. Betty ako smart sana. Na ningini ndona mundu gwitwo andu akanitha online othe mekuo ni ndona mundu gwitwo Githere Shikwa Githere njira ngugeithie muno na njira ngeithie classmates othe akoro kore Kansas City ajira ngeithie classmates othe are online ogwo mwamukire ngeithi cia Shiko wa Githere na ngona mundu gwitwo Mirin Duati ekora Grace Essex London minike UK na akauga kirathi muno musaru mwasi gona wata ni arahenia arauga atia utameji ni kujira ati bishop we sio mzee we bado ni kijana oye group ya Gisisio Gisisio we maheni risara vya tanya Gisisio ile maheni amena mega Steve ati ndi mundu mwithe muno na niye ndikiwe na ndire igwa no tugekuona ri na ndenia kuweta lirio cio na Reverend Maina OTC you looking young, tall, dark and handsome, chocolate and handsome. You really mean so? You kone go shusha. I mean, weta ko black. You no giake. Ni giake fushi hanini. Batiru matuko matigire kada hota ko fushi maitho mareka gucokana. Rakinya wa gutwika maru. Reverend Maina OTC akauga ni mukenagia muno. Nego thank you. Channel akauga Facebook na topic is very interesting. Ya personality ya defiant na compliant personalities. Na kesho ucio ni schoolmate wakwa, ni college mate wa psychology. Na ni mwalimu wa thirikari, mwalimu wa githomo wa education, mwalimu hasa. Mwalimu kabisa by training. Wow. Na ne okaga guthomithia ciana guku kwa Githima ecushu wa Githima ndimoi ndona mundu gwitwo Dr. Kamau Nete kauga you my favorite bishop kudos gona Githima Gituge FM bado wakonea na sisi cegwa wiria koria riu tugwika atia riu nani ngamoria oria awa araturuta atia mwalimu Sharago Dr. Sharago akauga Beatrice twikirathi na ifuku na karamu sawa sana agacoka ndeto cia MP wa gwitu uthaya Mzee Kibaki itingiaririka. Thank you very much mwalimu Daktari Sharago mutungatiri witu tunakupenda na sana na tutakumisha hapa tunakutambua. Engineer Peter Kalanja from United States of Kaimbaga akauga the topic iko top sana. Thank you engineer mwathani akurathime kwaje ni gwita Kaimbaga United States of Kaimbaga na ni matondo hena bahati mihuti rumathe ruriondo icio ciothe cituranirwo kwa ni United. Dennis akauga na no IT Githima akauga today's show is just amazing. My regards to you and Beatrice. Thank you Deno. Borofu dia akauga hello my bishop, thank you very much. Na gacoka ngaririkania to rwimbo gugaga mundu wa magic itire na roroine to Yvonne Chakachaka na ngona seneta kiuga ati hindi ni za masao ati hindi etagwo filo agwa kiwanja ati filo agwa kiwanja filo sawa ni karega ndare filo riu ri ni ugo mwena waku gotari atia haya guku gwakwa ndona Nidona Reverend Maina wa OTC arauga mitambo-ini Fantas Waithaka wa Isiri arauga nake mitambo-ini nidona Njeri wa Mawowo etagwo Njeri wa Madashu Njeri wa Uji tutira nake wega na reke gutumekia makuriwe ndoma umwe atiriri ni wihia wakwa ni wihia kwa munene niguo no ndu cierireirie ni gutigirira ni weke ni ngumwira
mwere ndire handu inge mwamorania na aria ngothe ndana tungata nduike no waite gutungata. I'll make sure I'll minister in her event. Yes. Njeri wau jini wake igwa horero ro ugo maito arauga geithia his highness. Thank you. And she's a very good lady. She's a great woman. Na mega kwoni hari abiri na kametha ga plastic. Niguo. Na tutetwire twa plastic. Haria githurai ya 44. Ugo ne kuga atiriri andu matige kwiraga. That is it. Undu wothe ukwambio na moko mako no focus ko wika ngai ne kurathi ni my beautiful sis etagwo Pesh chef. Pesh no jetereire no uri murehe Pesh ni aguka na ni akugeithia mitambo-ini na dana ne kunegira uji we Pesh hindu ngena no curu wa mugagatio no hari na gitumikia andeheria cio na Mega Steve ni akugeithia muno aruge mitambo-ini. Reverend Juguna wa Kayore arauga ngugeithie muno na ni wageithio ni Evangelist Washira David arauga he's my academic mentor, so enlightening. Congratulations to you Betty, you're doing well. Asante. Ni moyo cio ni mentor ni mwijiristi. Asante. Gwetna na neka psychology and counseling au garu mentor wake. Oh, thank you. Ni wake ithio ni riri ni ndagitari kama wala net aruga mitambo-ini na Kariuki Chairman. Kariuki Chairman ni chairman wa kiama kia Edia Ngari amatakaya kuria Ngara Kobil Desai Road na muthuri wetagwo Tanyai ni athuri avata na ni njoni mariuma mburi. Acio ni makumaburi. Aya ni akumaburi. Nende marehe makugeithie na moka no mburi na matingiguka kwi muthikabu moko matheri mwevange Kariuki Chairman ona to mukira Kariuki kanini mundu hena akiri na ki aya ni amatakaya ndio yatumie taru ngene hara mutumia urutakaira marigitire kuthikira na marigo macungwa moke na opati akirendagia riu no magia ndio gakari moke gutuma batigara na mburi ndio andu nguo ngimurokia ngegia nginjukira na gathuti karatu tondu gwiro ria rutaga mundu wa makara nginjukira na kina 11 niguo itiguo na kama matunda ajukire na matunda mundu wa matakaya na kama matakaya ndio kanini Tanyai ndio akari ya imu na Kariuki Chairman moke kama ungeithie na mundu wikuyo kiriendagia wewe kana mburi mutakiendagia mburi mutikigira hivi hivi makajukira na mburi haya ndio kama kore nukirikana ni co-host ngada ne gakwe ni na boka na kapoteri tira venda kari makadera oga gutindikira atirire sanitara uga condition yetu kwaragia nayo thine wa ciana ri etagwo colic that is good colic ni wageithio ni mutungatiri wa Kamutaine Ministries etagwo Mwangi Zakai acio no anake akwa na nigenaga muno ni mwanake ucio a very very diligent mundu wirutagira muno tungatini ni mundu mwega na ni wageithio ni riri ni mumemerekia wetagwo Muna Njomo wonderful arauga ni agugwita thini wa tabare yake ya dhahabu cia gatene ni tondu wa mokinyo horo takwata biboruru wa kinyaga mbere nyongerera thu kinyaga mbere ni ruru na skiza ya star 811 star 227 hash goinete rwenne na kai memory jaga at star what star 811 star 227 hash ni ndigimenya na mundu angijuri digo maige no senatara ugatire ona nie jeri ni undu wa mandasho no nyende tonane ndiraigwa matuko ta marathia sio de senator wangu nimekwirana na jeri nituherere ni wado mwiri ici tungithoma tutingirikia no ngi nyingi muno no nitukugia na ndagika ingi na hau tukirikiria cia gutambura ari othe ona methini wa Githima TV official on YouTube na andu ingi ni makoragwo maria njara ni maiguaga ringi me left out no nitukumutabura muikare oro hau ngotaka kuga atiriri no urathimwo no ukorwo positioned no miss in action mutugo waku na ndakwira ngithi gutiri handa kurodo if you cannot be a son you cannot be a father you'll never be a father never be gaida ke witikiria right
Ngai ndangĩgwĩtĩkĩria. Aca. Can I tell you something? Yes. Ngai ndarĩ democracy. God is not democratic. Aca. Okay. Aca. Democracy nĩ nyumwethaga gũkũ. Na rĩrĩa andũ methire nyamũ ĩyo, nĩyo yani na America, nĩyo yani na Kenya. Tondũ ũcio nĩ wĩyathi. Mwĩyathe ũrĩa mũkwenda. Githĩ tikĩonginya ciana cia Israeli makiuga we want a king that we can touch. Yes. Tukwenda mũthamaki tũrĩonaga na tũkahutia. Magĩtindĩkĩrwo Saũlũ. Thĩna wa maruti hau. Nginya matũmire Saũlũ agakua. Mahĩtanĩtie na Ngai. Democracy wĩyathi ũcio ndĩmethaga atĩ mũndũ mũno arume president ũrĩa kwenda. Korwo nĩ rĩrĩa gũtarĩ ũguo. Arume rĩrĩa makamataga ũguo mũndũ ageta nyina. Kũrĩa Nyaũ house. Nĩkũ matwara Nyati. Gũtagwo Nyati. Gĩtagwo Nyati. Okay. Na ngĩtonyire kũu. Na kwarĩ Nyayo na kwarĩ Nyati. Nĩ kũu kwathio kwa Nyati kwarĩ Mofaya. Kũrĩa kwa Nyayo kwarĩ Gitahi. Kũrĩa gwa gũthondekwo. Nyati house kwarĩ gwa gũthondekerwo. Ũgathondekwo icoka gakĩheo gĩtanda Nyayo kũu rungu. Yes, it was not really good. We cannot support that kind of draconian. We are not subscribing to it. We are not. No, a limit ya kwĩyatha. Ya freedom. Freedom ni very necessary. Utaru we athiro kwa America niguo natumire turane ndagitari Esther wa Dallas ati marahitukia watho ati mutumia no orage mwana. You can kill it. Mwana wako korwo ndukumwenda na ndirako muima irio moge kumuongithia ahote nginya ugaciare we ciara tu ndukamboti riu munene kwa abortion metikiria kuraga. Can you imagine? Ni wiathi. Oh God. Na ndigũkũhitha bũrũri wothe rĩrĩa waregeria mawatho atĩ nĩgetha kũgĩe na human rights, bũrũri ũcio thiaga ũingatĩte Ngai. Tondũ kwa America na ndĩrauga kwa Americans makĩnjiguaga kũhakanĩtio na kwa ngoma na Mũnyore ũngĩtũra ũguo ingĩre ũkĩte no ũcũthĩrie kwa ngoma na Karimũ ndũrĩ hanene no na ti rũthingo ũhakanĩtie America na kwa ngoma ti cardboard ti blockboard nylon paper Mũnyore ati no wetirani uguo kwa ngoma direct. Na nikija kurira ati duka unaona huko duka cia M-Pesa ihana some states dildos duka cia kwendia ciega next to each other. They are open. I'm telling you. Na hema tuile tu hale togo kukaribisha hauja. Na ndirakorwo ndu cio big deal. Ndirakorwo ndu cio watu muno. Na ndirakorwo muno ucio no arakarithia Ngai akiri na kanwa ka Ezekieli. Mwaka-inĩ wa 586 BC before Christ BC akiaria horo cio tukahutia Saturday Ngai atuteithia horifa na horifa mwarĩ wa nyina airĩtu arĩa mahorire maraya mũru mũno. We will talk about it. Hĩndĩ ĩrĩa andũ menda wĩyathi ũcio nĩ Ngai matindĩkaga kũnene mũno nao na what they do iheo ciao ũgĩ wao meninaga naguo nigetha hakinye ciugo position ciao nĩ cia kwĩnina cikinye ciugo iria twainaga tene na mũtigaire mũrũgami na wa Kenya na wa Rea Mũkũrinũ tũikara thĩ handũ tũinaga nyĩmbo cia Gĩkũrinũ tondũ rĩu niĩ ndarĩ Mũkũrinũ tene ndarĩ Mũkũrinũ nginya kĩndũ ndĩ wa mĩeri 3 koguo nĩ ndamenyete nyĩmbo cia Gĩkũrinũ. Mũno menyagira maũndũ enda kiukirio guo mudakoe mti here butoinaga atiriri ugi wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua meciria maho magathuka o ta manyamu ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo tabicire ati ugi wanyu okamunina meciria manyu magatuika manyamu ati nyamu no iciare ndironire muruthi ugikara na gathia kaofan ona muruthi ukarego kona kana gaka ndari ari gatire nyina gatire ithe gatire sister ndikarere na tondu kahota kurio ni nyamu ingi ihana nduri ndikagitire ta imagine nyamu ikaruga atire tondu kahota kurio ni nyamu ingi ihana andu ti andu mahana nyamu ihana andu tondu no nyitwo ni nyamu ingi te hitira ukahana nyiti ihana andu chita no ukahana chita ihana andu hada nyamu ihana andu tondu tugaga andu ni mahana nyamu riu niguo muthuruga to kwi nyamu ingi ihana andu
vitu kana ati mundu aragitukuga amwika giko kia unyamu rino go muthiruga to kuri nyamu giko kia mundu no citikana gaka giko kia abo critical thinking. Pastor Murithi is the best in the class of critical thinking. Mama psychology onake. Na reke gwire. Reke ndekana gaka. Gotiga korwo ni nyamu ingigekata mundu. Reke Biblia kiuga ati meciria mao makahana manyamu. Oguo riu nginya nyamu si hananagia oru na mundu. Mundu ucio aikarana kana kau. Ugikarana kukinyaga kireha na ndwarire. Bururi uriku. Kenya. Really? Kana na hagacho game ne cia monitor ka ndukana kinyiriro utonyo ni mundu ukata. Tono na gona uri kinya ndu gitonyo ni ki? Ni mundu. Riu game cia turagirumireire. Ciona ne arera ne kana ne igikoya igigatwara orphanage. No kareriro ni mundu. Kenya. Kenya haru ngai haha ri. Mutumia agaciara kana agate gakarwo gakoyo ni ngui akanyita ngo na kanua ekainokia na me agirire gutambura ri igicoke kauga kende ko gatiga korwo ni ngui icio ni ngui ngui ingi ehana mundu itahana tani tani ngui njega no hoke ngui ingi ehana mundu uyu gutete gaka tamakama no hoke ngui ehana mundu ri reke ndikoe ndigasefu ngui icio cihana andu. Can you imagine? Tondu kile uru gutete ni mutamburi ni aria matari mundu mataninaga. They want to finish everybody. They want to finish church, they want to finish gifts, they want to finish talent, defiant people. They want to finish everyone. They want to finish families, they want to finish everything, they want to finish nations. Mundu taisi ni mundu toyo rokerire tu arajia kuhura bũrũri ũrũ ngina bomu tu. Na bomu tu. No kanyamu aranyuguta. Kaka hihinyo gukaigwa. Oi fire. O kanyamu. Okare building ndo kona jesi na si wabici kuna. Fire. Na kehedio ekirite madinganga aroragire hanene gwake. Na gasina irono. Ono oguo. Na mundu tari wathe good job my team. Good job my team. Akagiria guthaigwo nginya ne nato. Muthuri. Wakari ni kiu wothe. Tobidi kama mundu wito bai moruna. Kaigo githia goguo. No thini wake. Meciria ni tamanyamu. Like an animal. Riu riria andu menda freedom. Ohega wa Ngai o mundu weherago karipreso ni meciria mame nyama. Kiria mwatigwo nakio ni kuninana. Freedom of speech. Freedom of expression. Ogutiri mundu freedom to kill. Freedom to kill. Freedom to abort. Freedom to divorce. Freedom to do anything you want. Freedom to attack. Freedom oginya kwagira munene mwana muthama kwa Florida. Ono mumenete atia. You can criticize but positively. Naduke mundi minginya mutu takahira agesagi. Wali horo gimesire tamanyamo. Hey ko kireke kire karatina. Ogo karatina nyiri. Muiretu urekuirwo gukorwa gitwarithia na mbere ciiko cia huro mwe kana cia lesbianism. Arome ndiye kana mararia na kana ni atatu kurekuirwo maratonyire nyumba ya mutumia ucio na maramunyita othe kia hinya maracoka kumuthija tanyamu ni undu wa kumwikuira gwikate ukorwo agitwarithia na mbere ciiko cia huro cia lesbianism. Na gitumi kio gwo niki? How did they change now? They just killed. Haya, maybe defiant people. Maybe nimekwa arresto. Kana they arrested. Kana hii ni maragethwo. Na serikali bado mguu na mkono ni mrefu. Rushuru wa kuruiha. Tondu let me tell you, he mwanake omwe ungenagia muno. Brother yake oragirwo ni mwanake ongi. Nawe ethukuru athoma gatuike lawyer. He wanted to do law in the state of California. It is in one of the books that I read. Na betigura gore chera office gwakwa. There is very many books.
very many books. You hear na mafuko mo? No go ahead, no the no joke. Okay. Even today, on akoro kiuma no gere no kuona. Okay. Even today I was in office to take some. For you. Yani nigga that go show ini aku for me to be relevant in your show. That the mga ifukure mo leta go 7 habits of successful people. 7 habits of successful people. Tuko mugwaja. Ya dole madhere maga. Dikora mwa dikifukure ure. Haya ni takarugano kau. Mwana kyosho brother yake orago athire kya mushinga. Right. Na kiuga I have to revenge for my brother. As much he was walking guthi kuraga mundu waragite brother kitoni oiri the more araihagiriria destiny. Ndio no cudhuria enda gutika wakiri munene senior council na hahe mundu waraga mundu wa nyina ne nyumba kwao rinugania kurire ndorore haha ro haha betiari na kero muwagani haha na nini uyu the more ndira walk guthi kuraga nari the more ndiraihiriria destiny. Agithina for gwa kaja kuigwa undu thini wake oramwira you are walking away from your destiny. Akiona ndathida muratha ni mani yakua my brother is dead de kuriuka and now I'll be arrested. Akija kuona akigirwo ni borithi akiona na fego akiona SL akiona igotine na akiona ni ohwa for life. Agithia lawyer in him akiona ndaramgona hado. And then he decided to turn back, take the gun home, and walk to my destiny. Okay. My brother is already dead. Let God judge. How do I walk away from my destiny? Let me let go. Joki mushigava. I walk to my destiny. Then I got to kawakiri. Nega protect rights. Shagi. Oh, well, do better. Being a lawyer, I'll protect many and more. But being here, I'll help I'll prepare bills. I write bills to be presented in the parliament. Shakugiriria ginyagano na shipuna whatever. Mudusho. Not adijera. Nitathia na my brother adira. Do makeka kushiro gwaniki. When you are even walking to the way of revenge, way of attacking, way of accusing, way of slander, you are walking away from God. You are walking away from godliness. You are walking away from humanity. Right. You are walking away. You're just destroying yourself. But what you give, it shall be given unto you. What you sow, thou shalt reap. A good measure, pressed down, shaken together, and running over. Simple. Hatudoge. Weta modo gui wewe kiru gwete beti gui mo. You gwete beti gui mo. Ni geto weda gwete mwe. Ni geto gui gidere. How do you talk with that? You got to. Sikazo godio. Na mabuti ya maragwa na ona gokojo. Ugiyo bora. Wewe ndio kwa jaya bucket yo. Ni ko ihwa. A good measure. Na igaite and running more. Igaite kirira. Ebugo kemushi wa modo mwe. You are daughters. Oh God. Makaino kamaria cio. Ayetu akwa na magacoka gwaku na ciana. Gwaku kwa tari na thari. Njokie na ithathatu, wambuye na inya, mirie na ithatu. A good measure. Othe matetu kwa guthukia magacoka gwaku. Tiga nguthio wega. Karigwo thukuru kuhingo aya ni guthomithia. Ni guthunguthirio, gukindirirwo, guthunguthio na guitikirira. This you should be careful. Ni hana domana jika uri muno gukuthi. And I have the capacity to revenge. I know. You do. I have all the capacity to revenge. Yeah. Mundi muda mururi kugemoya muthuri uyu ona kone ajigwa no waririkane. Toni gari adunyire. A very expensive one. Oh God. Hiyo nayo ilikuwa sana. Hiyo nayo. Yeah. I'm telling you. Gari. Yes, and I had it, and I decided. No, great to go. Yeah. Hey. Tigo we call me. You left me walking. Na tigari nini? Ndakuru horwa gari dito. Matakaya. Okiuga ni sawa. Koja tiga toguwe yage riro de kabeni ni. Okiuga ni sawa. It pained me. On a did that discussing a big horosio, even my wife. But I looked at that man. I'll not do you anything. I'll not even pray against you. I stand with the principle. Sometimes you don't need to pray. I had to give and shall given to you. Only the principle I give and it shall be given to you. Give.
I cannot pray to be given. You're supposed to give. I just give. Yes. The hand that gives. Yeah. Now why should I pray for him? Whether you pray or not. Okay, when I you are cast already. Let me tell you, you allow it to land at your home. When you look here, destruction is always invited. Yes, that man is desperate today. Today is one of the useless men you have around. Automatically. Kwa jada so kile kisa mnenake dudo nidi dono go dudo chi odio wiki neta ikitoni meroni. Shetani ashindwe na Mungu. Let me tell you, think makaniado. Wouldn't you that betty? Kohada Tianake. Kojamo Corridor. Look at one together. You don't need even to pray to that Kunairu Reaki. Tiana Rio, or I know Riaki. Ikata Daudi. Then you a carrier. One of their quays, you can ring. No more am I did that when I'm a good time. Just let go. Let go. And let God. Nanuga sabani na mudosio. Todo mudanya wa meeting reho. Ona Joseph matikana na rianyina. There was a meeting day. Appointment is still there. Ninga tikana na horosio. And today, I am on the road. I still drive. Matakaya bado. Yes. To the glory of God. To the glory of God. Okay. So, Messia Mamudu Herera, you are free. You don't care. And a power. And a power and a network. And a network and influence. So he cannot be arrested by anybody. Go wherever you think you can go. You just leave it to God. Yes, it is very painful. No mudu dakoragwa kimenya ara walk away from his life. There are people who have already walked out of their life. Like the day in the morning, one morning, Nebuchadnezzar walk from state house. Can you imagine? From status, from power, away from influence, walking away from valor. Oh God! Walking away from majesty, walking away from rule, from power. He walked by himself. Yes, sir. Hituka muini wake na makiona igaguothi agitonya githaka kiambia gukuruma akiambia kuri ndakanyokia tamunyama kwaja kawetima na muroria boko na mekengeria ageria kuro bondo munene your excellency akarora ura ngombe koraga muthamaki a king no ngi kisia mbere ndari nero watu ndamerete guoya Omenya kagoma guoya tanya mukindu thwa mwaka nigetha aihore guoya tige kuonwo njaga. Oh God. Njaga yake gikahumbirwo ni guoya no mustahia tourism maihore ku kwirorera muthamaki. People don't know ni maretwara, they are walking away themselves. No tukuba mothe ni tukuwa nduka kabisa ale mara walk away from na mundu na walk away akenda freedom
korira that is missing in action. By the way, that's it ni dia na ruo muno tondu kwendete roho wa kanda si ho kuma kiambiriria but agatafarira ndi menga gato na mama kutia tongero ndagika 10 tongero ndagika 10 reke guonie niguo in the book of Genesis Genesis ni kiambiriria if you don't mind you read for me I will reke ndore ni hatondo ni haha niguo ashati hau haha thomera riri kiambiriria 48 verse 8 kiambiriria 48 ya soma tu kwa raha zako pole pole tu nake Israeli akivana ariũ a Jusufu akiuria atiri aya nĩa Jusufu agikira ithe atiri nĩ ariũ akwa arĩa Ngai aheire ndĩ gũkũ ithe agikimwira atiri tamarehe harehe harĩ niĩ ndĩmarathime na rĩrĩ maitho ma Israeli nĩ morĩte nĩ gũkũra tondũ ũcio ndonaga wega nake Jusufu agĩkĩmatwara harĩ we Jakubu agĩkĩmamumunya na akĩmahĩmbĩria ngingo ningĩ Israeli akĩra Jusufu atĩrĩ ndiecirĩtie atĩ nĩ ngacoka kuona ũthiũ waku no rĩu Ngai nĩatũmĩte atĩ onayo mbeũ yaku ndĩmĩone Jusufu agĩkĩeheria ariũ ake maru-inĩ maithe agĩcoka akĩinamĩrĩra agĩturumithia ũthiũ thĩ ningĩ Jusufu akĩmoya erĩ akinyita Efraimu na guoko gwake kwa ũrĩo hau nĩho ndetwere rĩu hau wĩkĩre umfu ningĩ Jusufu akĩmoya erĩ akinyita Efraimu na guoko gwake kwa ũrĩo akinyita Efraimu na guoko gwake kwa ũrĩo amwerekeirie guoko-inĩ gwa Israeli kwa ũmotho akĩmwerekeria guoko-inĩ kwa Israeli kwa ũmotho nĩkĩ tondu Ephraim no munini akĩmuneana guoko-inĩ gwa ithe kwa motho nake Manase rori mukuru akĩmunyitana guoko kwa ũmotho amwerekeirie guoko-inĩ gwa ithe kwa ũrĩo akĩmũtwara guoko-inĩ gwa ithe kwa ũrĩo agĩkĩmatwara harĩ we ũguo o mwana rĩ opposition harĩa hamwagĩrĩire nĩguo uria mukuru guoko kwa ũrĩo uria munini guoko kwa motho Israeli agĩgĩtambũrũkia guoko gwake kwa ũrĩo agĩkũigĩra mũtwe wa Efraimu rĩu tagĩthikĩrĩrie guoko kwa ũrĩo agĩtwara guoko-inĩ kwa ũyũ mũnini kwa ũrĩo ũguo nĩ kuga arĩa marona kamera bada marorete kamera ĩrĩa ndĩ nayo akĩtwara guoko gũkũ kwa ũrĩo mwana-inĩ ũrĩa mũnini ũguo Efraimu ũcio mũnini na kwa guoko gwake kwa ũmotho agĩkũigĩra mũtwe wa Manase akĩhĩngĩcania moko tarora akĩhĩngĩcania moko as I'm doing here ũguo nĩ kuga atĩa ũyũ mũnini nĩaigĩrĩrwo destiny nĩaheo irathimo cia ithe Jakubu nĩwe aretwo Israel nĩaririci ngoro yake harĩ Ephraim na nĩko kanini no nĩko gakuo ũhoro Manase agĩa na lesa kana nĩ mũkũrũ aheo irathimo nini na nini na nĩ mũkũrũ tathikĩrĩria Jusufu ya gwĩka ona ũrĩa ithe areka Jakubu agĩkĩhĩtũkania moko make ũguo arĩ ũrĩa oĩ no igwe mũtumumu nĩaramenya no maitho make matiraga nĩ mũtumumu koguo nĩ gwetherera kĩongo no ngoro-inĩ yake nĩ arĩ ũrĩa oĩ nĩ ũndũ Manase nĩwe warĩ wa irigithathi tondũ Manase nĩwe warĩ irigithathi rĩa Jusufu agĩkĩrathima Jusufu akiuga atĩrĩ Ngai ũrĩa watongoragia athava nao nĩo Ibrahimu na Isaka owe ũrĩa ũtũire aheaga irio matukũ mothe ma muoyo wakwa nginya ũmũthĩ na mũraika ũrĩa wangũrire akĩnduta ũru-inĩ wothe arorathima
tumwana toto arorathima tumwana toto na rĩtwa rĩakwa na rĩa ababa Ibrahimu na Isaka rĩogwetanagio na tuo. Imagine. Na ningĩ tũroingĩha tũtuĩke kĩrĩndĩ kĩingĩ gũkũ thĩ. Na rĩrĩ Jusufu ona atĩ ithe ekũigĩrĩra guoko gwake kwa ũrĩo mũtwe wa Ibrahimu, ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũru, agĩkĩra guoko kwa ithe na igũrũ, akĩigua ũru na harĩa guoko kũigĩrĩirwo. Na tondũ nĩamenyaga nĩ mũtumũ na nĩ moko ahĩngĩcanĩtie, akĩguthũkĩra kuoya guoko kwa ithe na igũrũ, akweherie igũrũ rĩa mũtwe wa Efiraimu, akweherie igũrũ rĩa mũtwe wa Efiraimu, akũigĩrĩre mũtwe wa Manase, akũigĩrĩre mũtwe wa Manase tondũ nĩ mũkũrũ. Jusufu agĩkĩra ithe atĩrĩ, nake Jusufu akĩra ithe atĩrĩ, ũguo tiguo baba, ũreka tiguo, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe wa irigithathi, ũyũ nĩwe irigithathi. Igĩrĩra guoko gwaku kwa ũrĩo mũtwe wake, igĩrĩra mũtwe guoko gwake kwa ũrĩo. Ithe akĩrega, akiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ndĩũĩ, ũndũ wakwa ndirekũgwĩte kũmenya ũrĩa ndĩreka, nĩ ndĩũĩ. Onake nĩagatuĩka rũrĩrĩ, na atuĩke mũnene, no rĩrĩ mũrũ wa nyina ũyũ mũnyinyi nĩagatuĩka mũnene kũmũkĩra, onacio njiaro ciake nĩigatuĩka ndũrĩrĩ nyingĩ. Rĩu gĩthikĩrĩrie, ta imagine kirathimo nĩ aneo nĩguo ngwĩrire gũkorwo wĩ mũndũ mũthomu, gũitĩrĩrio maguta kwamũrwo, gũkorwo wĩ mũteng'eri, mũhũri wa mũbira, mũini, mwandĩki, professor, ũguo ti kũiganu if you don't have discipline, if you don't have character. If you don't have them, if you don't have responsibility, if you don't accept training, if you don't, you'll be useless. You will be useless. You're gonna make billions na biashara, ukora we transporter, we importer. You're gonna be useless. You're gonna be useless at the end of the day. Ono hikio ni muthungu, hikio ni mugiriama, hikio ni mubaruya. Hikio ni mugikuyu, hikio ni watonyarire, hikio ni watonyarire, hikio ni deputy president, hikanie kwa bare ya nene. You will be useless if you don't have character, mutugo, values, discipline. Ugutuika toho mutheri. Na ukora you are daughter to nobody, you are a son to nobody. Nduri authority iguru riaku, nduri mundu nduri handu, nduri mundu we gutiaga handu, nduri undu ugutuika toho ati mutheri. Na iguru irathi murisha ya Ephraim Ngai atuteithia ikubatie kuheo Manase, ona mũriũ aramwĩra baba ũguo reka tiwe tiguo, tareke ngoya ũhoro Ephraim ũcio taguthuka ibuku ya Hosea na andua ũguo reka gũcokeke kinya kũmienda na haho the minor prophets Hosea Yohana andua Ngai nĩ ũteithia ni turona andu ni matwaranite rĩngĩ biũ, lakini maragire gũkoma. Jeni wa Jwara arauga leo mumenirenga. Tumuthi nĩ twerekeire. Tumuthi nĩ nikulenga kwa kulenga. Nĩ twerekeire nĩ gũcirara defiant personality to nĩ atemwo mũno. Jena wa Njora nĩ twakwerekera. Hosea cigana? Hosea mugwanja. Hosea chapter 7 mũraini wa kaigana thome verse 11. Hosea mugwanja 11 thoma. Efiraimu mahana ta ndutura ngegu, ũrĩa ũrathimirwo harĩa rĩu hana ndutura ngegu ĩtarĩ na ũmenyo, tondũ nĩ gũkaya makayagĩra Misiri ona magathiaga Ashuri. No magĩthiĩ nĩ ngamba wa bu yakwa. Okay, nĩ ngamba wa bu yakwa. Nĩ metire ya gũtega thamaki. Ya gũtega na igũrũ rĩao. Nĩ ngamatega. Tondũ Ephraim ahana ndutura ngegu. Mũndũ arathimirwo na gũcũ gũthimirwo. Nĩ ũrero ahana ndutura ngegu. Nĩ atuĩkire mũndũ mũrũri, nĩ atukanire na ndũrĩrĩ. Nĩ kũhũra malaya na timi ya Ashuri. Taguthuka hau ta hingũra verse 8. Tacoka thutha verse 8 ya 7 hiyo chapter 7 verse 8.
chapter 7 verse 8 osho Ephraim nietho bocanagia na andu aria andorere atukanirie ati Ephraim atarie ta mugate utari mugarure utari mugarure Mega makore bayo moko ala kimugate imagine biblia ndio half cooked cake na kimugate utari mugarure usama gati na ni gukirathimiruo noni yorero ni thoboshanirie ari mutiririe maguta ari mwathiririe ari mutengerie ari muhuru ari muini ari mundu mwega mari ararira Misiri makosa adoige niguo mahanaga but he wanted freedom. He wanted suffering. Jero shaku mugatwika andu abata mugatwika andu anene riu maundu mau mothe matiri handu marokira aga character aga value acio ni aga godliness yes ra yereria ngai ugundira kuri America mekire niguo kenyereka tha ici Facebook ni wara to control pornography ni wara control ciana citu social media ni rura ha bururi uyu we are not under any command. You're right. Yeah, rules of Kenya on a ke gutire hagdo ona dukoda guthi driving school kada Qurani online Qurani na YouTube dukoda guthomithia mundu nginya kuhura ngita tari ni ndi mwarimu etagwo Buru na musirika wakwa no ka kuvundithia bass guitar akengoma gatoni ona ithenya ria gukoma bishop tondu ndire bishop ndi mundu wa ngita ni mwarimu wakwa na ni ndirathi geni heria musirika nari njiraga wewe Nito huo ai shika vizuri uraiga siaratea iwe kiarage ke charafia cia kupeti wewe tureto kiarage ke getiagire ukoro hau heria na maybe jobu na nindi munyagira mukono ya nyitete niguo muwire heria gaka abatia gaka iguru niguo muwire kamera ni sawa asoka gayo mwaka Wednesday aya kwa dili ona ke dano mire dikoretwo kuo ndio na yero labesi andika message muntu ni ori kirathi rire wakora tirire thai sikinya mandagitari maria tuna mamathira mbere kwa kandu you are not in class urende guthoma one urathi kura ndagitari gore tokiro ni mutwe agakuria nire guthiruruka kai ni utete appetite ukamurai nda yaku ni uraigwa umeirwo ni kiro ukamurai akaingira ngugo etagwatiriri instant generation regime akaikira ngugo imagine ndagitari aguthondeka na ngugo oh god ureteka architect ya gwakire nyumba wakire na ngugo ndiri matukitete yani ndio na mnyo kiuriko people have lost it godliness nikenda kura kwina ngui irauga hano hoke ngui ngihana mundu ngijwe kana wako kota ukanguye hana mundu muruthi kara kathiyo kago no ndira regaka hatigo kenyamo hana mundu ati urakora supermarket tene irendagio ni mutumia akuru ile indo na mendagia na murume na matiri computer matiri supermarket nima chemist nima leo hizi hara weti mara moja wana wacha niangalie kwa system kama iko ginya ndo makara unaona ginya wathi kugura makara ena laptop hamacha niangalie na makara himukunya ukono ya laptop ugo makara ayete computer nguru come so lazy ayete laptop nguru amote ukono acha nikuangalie kama kuna stock makara atina na makara magwa korora mare okakuria wagura marefu megana ogo bucket igiri atini codidat stock inini aruta bucket igiri agigagu safu akutira ma computer huna rikugutira na network tamaka olimwa pio generation ni mata ewo makero every yeto posanirie hana mugate utare mugariure that is the generation we have. It's unfortunate hana mugate ati muyetu wa study 8 dagihuria banti yobo can you imagine hura ona vom tu na rutiri hura muyetu wa wira tai ni have cooked cake asiletwa pizza na chicken pizza na ni moye nyamo itagwo terrible Tuesday ni mare terrible
Ile inakuanga na offer. Itakuwa buy one and get one free. Mama itaka terrific. Ndio imetaka terrible Tuesday tu tungia mmono. Terrific. It is terrible Tuesday. Ni generation half cooked. Andu marerwa kwibia, andu makora ciari athomu, marerwa muciari uyu kwandika githungu, muciari uyu kwandika titamani, macainaga na kiara, na ni anyitirwo nginya kiara kiu. Ithu tuthomithirwo ni aciari makunikite njuiri, aya marathomithio ni aciari moi salon. Ithu tuthomithirwo ni aciari tabaya. Aya men aciari mena dreads, nati, pestchef. Aya men opportunity jaga marathomithio ni mundu wi bata wa githomo. Aya matiwe bata niki. You're right. Aya ni o mahana iframe. They have opportunity. They have it all. They have the blessing. They have the capacity. Maratoro thukuru na ngari na ngikugirwo ni bathi. They have the hand, the right hand on top of them. Mahana bori. Mahana Ephraim half cooked cake. Muga tutare muga yure mena yeri. Oh my God. Ona ndore ketie nake. Tarora chapter 9 verse 3. Chapter 9 Hosea kenda ithato ugatiriri. Na matigatora bururi wa Jehova. Matigatora kwa Jehova kirekaniro-ini. No ni nyitira hau. Ngai ode ndini amaigata. Matigatora. Mudari mena uri kuga goreto America. Ndathira America mwaka wa Nigeri kwa muda goreto UK dia gitameka tori pa. Dia UK ndime ora jo karuri. Meithira netie othe. Ayo ndime ora jo. Oginjoria ndendero ne tiki ndendero jo ira. Right, left and center. Na ndari kindu tire. Mundu akora ni gitori tande tafe wa thirikari ndaruta wira tafe miaka na ikuro kire ni ndagaya. Azuka ngorera sai. Ni goreto ne jeshi bebe ra ndikito ndekadeti. Ana nona mwiro wa moja kibidi to hayo ni wa kiboki ashuona hao mkiwa dakiro mwa nenda kaga bitike yato fia to koroto wa tene ini acha kule ni tiketi dikana ara hoya ndeto chodo shuma cia kuhoya tundu teja kabe na ndengia nyo gathbuka wa mugura thbuka ngia kiria na kindu kuna ni bara waje ni to ikoro guto siri hanka to turete na do uje sigwaja ni to training ngia koro guto rosu ajirus gore to nginya rosu ajiro este tagoro rosu lo sé rosu ajiro como cuidado thomera go atirari kuhwa misiga atirari ndeka ndathi kangi nonsense. Oh God, you live on dead glory. You had this opportunity but you acted disciplined. You chased away responsibility. You wanted it to be free. You wanted to enjoy your freedom. You wanted it to be at the center of interest ya rikariaku. Nigezo celebrate gwono wana. Ni kule ndo hero sisi wana. Maaga yoni ni tutaji tukenge kule shuva hiyo. Pote maaga. Goi. Tutu ya jeli waki. Goi nje yule msi. Mani yangu kule shuva miogo. Hai neni. Na wewe koko. Ni juga kone kwa okiduri. Ndia okidu. Kwa kora no maikrete hado kwa moga. Kai neke hiki keu. Ko waro ya mama. Ko waro ya mama. Kazaru ya. Eto waro ile mutigire. Ai ko ai ro ma o cia tangia githi. Tia muthaka na warui. Ndakuwa gosi. Ndagori. Rumu ko waro ya kiro. Tutagitikagie no guthira muhiki ucio. Wento itigirire we. Kari kiuma heaga. Atini hiro. Kari kiuma heaga meni. Ngeithi tu na mundu kari kiwikaga. Yani kuri andu itagwo solidarity of foolishness. Na ndio matitikana nawe. Mahuchio githi kwa ngoma. They cheer you to hell. Ai nona kutuma ngo mutungatiro cia hujia. Kabato kimara kamejwa kia kimuruma. Ai kabato tekera wana ngimirwo akiaria. Ati father wacio ucio father wa udu. Father atutindi hau tukuga koko tumana gicoi hau akimurumire tene. Nori umuthi tuzuma yani ngina wikaine we niwe ngicora mutungatiri. Kani mani wikaine we niwe muru. O shaitani ine. Another hero. We mundu defiant na no celebrate go. Kabato gimara kamere miri agimuheteire nguo tene. Agimakire nguo hau kwa ngona ine. Ai mere tiene mera turukana watu na mwitiririe maguta kamiri
kamera ka kumuhetera nguo hau na Mwiri ni mwaki. atikara batiri moreri atakatia ndo akina akia manager wa tiano alheda reke nguire kamera mundu tande gwa fee na shirwazima Ashirwazima. Asimo magathande. Asimo magamwaki. Ai, how that imagine that you are celebrated. Tikafato ngimanager wa uji no ngiguire. Ocio ngimukiririe tene. Na kadege tago kafato ngimana Brandon. Ai ni mai ni kwa jene hoto ikaria mutungata ucio. Hawa kihorio kisiko gya teri tene. Hawa kihorio ni bio kisiko gya teri tene. Akafato ngimana muraya wito. Agimucina akikimucokeirie. Ai mundu ahunje guothe mukirite. Ndirenda gukura you are celebrated. Mundu worimo. Mundu wa nonsense. Na maundu maria maragwikira kiana. Not remembering. Uria uri umuthi miaka itano iroka tiguo gakorwo ri wihiro muno tha ici wi mwanake hindi ruthuri ugagukora nukerira muno unini uria wate ugicelebrate ona nginya ngimacerirwo ni kuhikania na kuhika tondu aria mehiro toni hiti ground matiri no mahurita world record kubu ndagimba kwehera narua yo mararia nikenda kuri atiriri tathoma ringi 9-3 ndigetha turiki kohoroka 9-3 matigatura kwa ngai akamaingata na matigatura bururi wa Jehova matigatura kwa Jehova no riri Efraimu ni magacoka Misiri magacoka mahunduke tathikiriria ona tatiga guthoma muno muthikiriria mweroreri no athi na mbere ta imagine andu marutirwo na thina Misiri bari Israeli yothe nginya waigererwo moko mathimiro nitakuvuna agikua na kimera mugakua mahindi makwa no ta imagine te Efraimu we no agacoka kuria maume no agacoka arikia guthiruka na maraya ma acurire Biblia yugire ngai akamikiria wambu yake amutege koguo atuike confused Asoke Misiri alirudi Egypt hivi ya Efraimu ni asokire kule marutito ni asokire oh God useless person mtu moru ucio niwe ngitwo ni moi wa Kibaki kubafu mafia anahitaji kutwagwa makofi kabisa asokia ki Misiri mundu rathite wega how wacoka wate opportunity what you miss wa miss in action atia wacoka Egypt kuria warutirwo oh God na wimugirire guoko you have the opportunity you have it uyirwo guoko kwa joka rathimwo taigwe na mariage irio iria ina thahu kou Ashuri agacoka Misiri macoka regeire ina thahu ati kwanja magathinjaga nyama magacoka magacinira magacoka makaria nigetha manyarere ngai matigaitangagira Jehova magongona ma ndibei kana mamukenagie ati matigai tagira Jehova magongona ma ndibei ringi nigetha mamukenagie they will not serve God again na hoda kwira once civilization comes democracy comes even to your mind now na mucoke mutuike too civilized too free mutigatu ngata ngai ringi mukakora muhakanitio na kwa ngoma na ironi oh God na survival ya magakorwo gatagati kanyu gaturio ni mahoya oh God riu hau ni ho tukinyete hara inetwo ni mother and son tukinyete hara herirwo riu mundu muthingo aturio ni witikio oh God that's where we are you're right verse chapter 12 verse 1 of the same Hosea 12 verse 1 na basi ya magoro-ini aya rauga atiriri Efraimu akiria Efraimu akiria ariaga Efraimu akiria ariaga oruhuho akiria ariaga okay Efraimu akiria ariaga oruhuho ni wacori ni andu arume thaa ici marateng'era uguo gutire biacara gutire kire marateng'eria ni wind urumirira muhiki uguo ukarira muhiki mero dore ti thimu ukarira nginya fair na ni mukingo arehe kamenya ta imagine murimu umete kabari yothe na uhurage thimu kuria ukinyite ku to ngai agwathirire u akorega riu twigirigiri ni arahika murimu hiu agukingirire muno yani kuhika
no wakikira kimenda thimu ngi wi hari na ni disease ruwe mwathiriria ona na akarumirira ruhuho ruria rumaga irathiro-ini hindi ciothe no kuingihia aingihagia maheni na mwanangiko. Hatiri tu kini maheni na mwanangiko. That's in social media. Maheni na mwanangiko na muninano na njuragano togwa herugana rwa karatina iframe ni akinyire hau. Uria wari muigirire guoko wari murathi ngomakie nigetha turikie hara gukumakia biu tathire Revelation chapter 7 verse 4 kiambiriria kuguririo ni mwisho Jacinta ni ndona thimu ya Revelation 7 kaira betia hingure namba yako ni 0700 659554 kahora ndagitari kahora 0700 65 95 54 sokeria mwisho 0700 65 95 54. Thank you. Atwajja thame maraini wakaigana mawakana kugwererio mwanja inya na ndaiguire muigana wa acio mekerirwo rori na nengi igana ria 44 aria mekerirwo rori amerega yothe ya isiana cia Israeli igwa aria yothe mekerirwo rori amehirika yothe ya Israeli aria magatonya aria maguririo Johana ando girigana remero gwena na ya amehirika yao kene cia Israeli na Israeli ni okurathimanite na haria ajireria guthoma amuhirika wa Juda aria mekerirwo rori ne ngiri 12 12,000 na amuhirika wa Rubeni ngiri 12 12,000 na amuhirika wa Gadi ngiri 12 12,000 na amuhirika wa Naftali ngiri 12 na amuhirika wa Manase no amuona ora munini ngiri 12 na amuhirika wa Simeoni ngiri 12 na amuhirika wa Lawi ngiri 12 na amuhirika wa Isakaru ngiri 12 na amuhirika wa Zebuloni ngiri 12 na amuhirika wa Yusufu ngiri 12 na amuhirika wa Benjamin aria mekerirwo rori no ngiri 12 narekia ya ni frame hando 3 4 5 6 7 8 9 10 11 hatire ya ni frame hatire namona hatire missing in action Manase urari mukuru urathi mwe guko kwa motho no frame mwana missing uri wote jero cia kusinge hacio na no mandiko ni maugire ndagatura kwa Ngai ni makendeketwo mwirega yothe ticiana karuti wote ni mweherie list-ini expunged from the list aria making rori amihirega yothe ya Israeli eyo takiri yothe Ibrahim atata handu arataro nani babuhirega wa kabisa tariho kwanja no wigirirwo guko gukunakirwo nginya murwanyi na kiro tinagathagwo niwe kiro na una gutuka munene no munene muno nginya ciana Israeli kiuga cha kuvuda ni joy muno I know what I'm doing. I know ndiye kugwite kumenya uyu ni munene akireganyuka niwe wenina akireganyuka amejimaliza missing kiaga mutugo akiaga value akiaga integrity akiaga godliness oh God akiaga kuhendu gitio kaguте ari akuru akiaga mentor akiaga ni big band bazu agiselebrate maisha ni yangu shughulika na yako sita gwengwe ayikora hapa gwigwi ayikora wenda mweri atumia ashiri bakimuvanga kabisa ginage ku ate hana dutura ngegu haha ni tamugate hana hati hatwarana kabiri ke itanga gacoka Misiri acoka Misiri kure marutito ginya Ngai auga na kano ka munabi uyu hana mugate utari mugarure yani utaweshirie mundu umwe Hosea munafi Hosea concentrate nake chapter show the talk about Ephraim. So it was painful even in heaven realm to lose him. Very painful. Tabuti hede ya ke munafi the show cia mundu umwe chapter show the talk about irige tutana about one person. Ubona igoro kumurusi
Prophetically it was not good. Very painful. Really? Very profound. Na nejo ya aciari ni marathikiriria. Onoko muciari wina indo muno na ki. Wahota gukaga ciana ciaku. Spoil mwana waku vio. Mwekire giothe arenda. Instill character. Agakorwo missing in action. Instill values thĩinĩ wake. I told you rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarekera thimo kĩa nyondo rĩ na kĩa ndari. Hena mũndũ mũrata wakwa wetaire mũno. Nĩ tũkagweta hau. Nĩ hau nĩ tũkarĩrie ciari mũno. Tondũ he hĩndĩ mũndũ akerira. Nginya kinyirire kuga mũthenya ũrĩa ndaciarire ũyũ. Kaba ingi anyithĩtwo nĩ kanjũ njage kũinũka. Tamaka. Kaba ingi arĩte seti hũru. Seti ko. Seti hũru. Kanjũ anyita mũndũ twaraga seti hũru. Rĩu nire ngũkena mũno Betty. Kwa upande wangu ni hayo tuko ushahidi mheshimiwa. Nikutaka wambe uthie todo arata ayaitu YouTube channel itu ningwendaga tumatambure na ningwendaga onawe uhutie mwena waku aiganona na tukwambia nawe tutambure andu aiganona kigenda gika 10 kana 12 nigetha turikiririe ningwona ndungu Pastor Ndungu tumutaga munabii ne muhujia wa mbere kuhujia show ya githima rucini na ni mundu mwega muno wa Ngai ni ndiona daktari Sharakuda ratikana na ithui aina Reverend Maina Otiseruga twikoma mwarikia gona Monica ona kauga kwacho cionera rikana nginya ngari yakwa yari na basigana. Thank you gathumo-ini. Thank you very much, God bless you. Na ndirona mundu gwitwo Mega Steve onake arauga chakarapara dicho nacho ndiramenya kio rugere ko chakarapara zile zini mashuka Maria makuria ati professor chakarakara ni dicho ni kanga iria cia kurumana ni kanga cia numi te ndekirite Sarome ario mutambo-ini. Thank you very much. Na ngona mundu gwitwo Mary. Asante sana Mary, God bless you. Mary Duati ni demoni murata wakwa muno. I pray that I will not walk away from my destiny in Jesus name. Thank you. Gutiri mundu kaigata mundu destiny ni when we walk away. Jane Kumanyeri akauga I love your show, great teachings. Gona online today they have a different topic. Gashoka gona mundu gwitwo Dr. Ibaga, thank you very much. Wawero kuria wa call kalawa kajira githia jeshi othe Nyandarua tunasikiliza top show iko top. Asante sana. Na gona mundu gwitwo Jerry Miji akauga tuned my bishop. Akauga nampenda sana ni Joseph Kumakariubangi na akauga Bishop na Betty. It's a fantastic message. God bless you all. Thank you very much. Gona mundu gwitwo mudu haha ogwitwo ni ora ndiramenya ritwa rake ria thina okay reke ndimurore ringi ngona Jacinta auga ucio kugite heana namba ya sadaka tuikie kindu. Thank you very much. Namba mundu kwenda gutuma love offering yake kana mundu kwenda gutuma kiheo giake namba ya muthikavu ni kivugo mugwanja kivugo ithano kenda ithano inya jokere na kimoni moni ni 0700 65 95 54. One more time 0700 0700 65 95 54. M-Pesa name Ekuma James Maina. Thank you muno. Gona miri wa Kitengela akagwa shaitani ashindwe kabisa. Akagwa full of wisdom. Be blessed. Amen. Na Gekagwa, I love your show. May God bless you all. Then is a generation that has no independence. A generation what message you need either. A generation that cannot operate independently. G. Michael once said, hard times create strong men create good times create weak men, and weak men create hard times. That's a very profound and strong. Thank you very much, Dennis. Na Joyce wa judo Korea Saudi akauga mimi nasikizia kwa mfuko no wira tu ngai akurathimia korona urathikiria o njirero rathikiririe nayo fatani ati message ni ukinyira Joyce wa judo ngai akurathime muno makiria nini gucokia kuriwe Betty ni wageithio ni mwanake murata wakwa
etagwo Freddy na ni follower witu munene geithika muno Freddy. Thank you. Na gwendaga kwamba kumulika thini wa YouTube channel ito niyo Githimwa TV official. Gonna okay, sorry Academy therige ona kwirathie go niwageithio ni George Itotia ni shabiki witu munene muno George Itotia. Agatha Fresh ni ndakuona Ann Mwangi, Dan Waina inawe Bahamas gaithika, Rosa Samka gaithika ndagaithika muno, Samuel Stevens ati Saumu na Sayuni Emira Madrive Zimmerman, Rosa Samka asante sana ni ndagaithika, Miri Mwangi, Esther Nyabra, Pilgrim Progress, Anjogu, Elizabeth Washira, Grace Njeri, niwageithio ni Nelly Stokes, Scotland, UK, Faithy Goge, Winnie Karundu, we Island, Janelle, nidakuona Rose Kagowe Katau, Samuel Stevens, roga niema omothi, ate Professor Jane Wangari are wa kuhuruka, abracadabra, Bishop Dr. JJ, my teacher and mentor, your teachings are amazing. Janelle nidakuona Vera Mwas, Clive Alex, James Moirole, diyo kana afya drenonea Italy kana ne yako ne gavo. Gracie Frankie we Doha Katau, wa boy wa Camilas, Michael Kariagay, Betty Ambia, Bishop JJ that asisahau Mount Kenya University is solidly in, akihesabu Dedan Kimathi, asitusahau teachers Daktari Kirago Mary Negavo, Lilian Negavo, wa boy we Riyadh Saudi Arabia, Kathy Kearie, Beth Kemani, Mandadu, Jacinta Njoki, Digiota Kureki, of course, kama kawaida, Betty Kareri, asante Shiga Shira, asante sana Petra Magi, we UK, we Rimu Mwenda, George Itotia once again, we Jassy USA, na Petra Magi, inyoa Veneda Mwana, na nuwageithio ni murata witu nawe witagwo Magzi wa Magzi Security Services. Arauga mitaboini. Thank you very much. Thank you. Reu tondu mathaa maitu icigio ugutiganga gitabra hena mundu wandika atiriri Willy wa Ruiru murata witu arauga what a show Betty, character, discipline and values, that's all that make a dignified man. I'm humbled by today's teachings. Remain blessed both of you. Negatho. Thank you. Willy wa Wiri wa Luilu. Willy wa Luilu. Jira gugege muno Jane Wajura. Asante. Dewe mameta boine arauga nyakenete. Niwageithio ni Alex. Alex oyo wito. Technician IT. Arauga mimi silani ngo. Thank you. Laughing and receiving insight and wisdom from His Excellency Sir. Thank you. Bishop Dr. JJ Gitahi. I'm humbled. Glory to God. Thank you, Alex, and the rest of the team. Nego. Ni mwana wako. Na Mwangi wa Ado. Mwangi wa Ado. Mwangi wa Ado da kaka metago imina Mega Steve. Matora na kanani ukuri adathi. Na Bogo wa Tene. Nyakugeithia. Bogo wa Tene. Thank you very much. Na Evangelist Washira David. Wonderful. Thank you. Engineer Kenneth Kamau. Akura wakura Mombasa. Atururagira online. Arauga ni akwendete muno. Mpeketoni. Nyakugeithia na Waina na Sheikh nyakugeithia na Jackson nyakugeithia na AKM Supeng nyakugeithia na Jeremy Juguna nyakugeithia na Deno Witu nyakugeithia ona Nash Baba nyakugeithia mitaboine na kauga Mr and Mrs wa Boss Pastor Jane Mwita Jeff Kemani no Kemani Wanduta family me Odhero Kopa magaithike muno. Dona Mega Steve ndumira gari igihaha gari no nigwenda gucokia ngatho kuri ni ya kambuni ya Rikana KCX 903D na mia na haha yandikitwo na dio kana jemuni ya gutwera bishene there is no testimony without a test. Gari ya Rikana KCX 903D dereva na ikaga ria gari no ate shughulika na yako haukado no mwena ine
This is awesome. This awesome. The mundo kika gukira di maundu mangi. There is no testimony without a test. Thank you for celebrating me. Likana KCX 903. Nani moke? Likana chikuwa likana. I don't know. Likana kuwa gako. Limuru. This is very awesome. It's awesome. God. Thank you. Jennifer, hayo na tumagera tuoge. We celebrate you. Thank you. See how much we love you. Santi sana. Thank you. May God bless you. Okay. Thank you, Mega Steve. Atuniria na igali bali leo. Na muno. That's awesome. Really. Tondu mathaa maitu ndagitari na baya thimu ore ngiwe ngende gutuma your love offering utuko wa muthi na baya thimu na wewe na kiuria kana undu ungienda kwariria ndagitari na namba ti ya kuhura ino namba ni ya M-Pesa na namba ni ya WhatsApp kana message tondu thimu ni nyingi muno ndangihota kwa ciothe na mathani mathia thiu no hote kumwandikira na nyakona ndumiriri yaku I call you the very urgent ni njunya gukuhurira thimu namba neno ni kivugo mugwanja kivugo ithathatu ithano kenda ithano ithano inya 0700 65 95 54 0700 659554 0700 65 95 54 na witori kuma James Maina ditekageria dutagathu sio tondikende hadakari. Thank you. No ni nguda ori ngigucokeria ndo ya rikana ngatho ni ndiwe kambuni yo ni iriku but I have seen that now ona ndu wadumira KDG 630Y likana it's a different one. A different one. There is a testimony. There is no testimony without a test. Without a test. Let me enlarge it for you. Yeah. KDG what? KDG 630Y. KDG where we okay, sorry. Okay. KDG there you KDG 630Y. Thank you very much. God bless you. God bless you. Nyinyi watu wa nguvu. Nitugezeera ndo aya. Ni akone twiro tutana mahaha. Kana acio ni aku. Nitwandike tutana mahaha. Niguo tuhote kumatabura. Derogogeithie once again. Ni senator. Okay. Arauga you should know that you are very much loved. Asante. Mudikavu John Apple. Dakejera gogeithie muno. Thank you John Apple. God bless you. Ni muthuri urakirwite barana na muno kuingia thiini wa celibacy. Asante sana. Nashukuru sana. Wageshimo Rosari. Ni akugeithie muno Facebook ito na Alex Jehia na Grace Mwaura na agashangira muno kwanza Grace ashangeire Gaya kurathime muno Grace, we appreciate na Naomi blessings arauga the worst things those people are the one who surrounded arauga kwetia munori adwasho defiant niyo adwaria matothiururukeirie arauga God have mercy arauga discipline, character, value, dignity, respect, you are nothing. Naomi blessing asante sana. Thank you. Todo mathaa maitu ndagitari ngwenda tuhoere. Thank you muno nigetha turikirerie na shooting party yako. Ni ngwenda kucokia ngatho nondu wa mwiroreri wa Githima TV na arĩa mendete tabarĩra ĩno ona arĩa manyendete personally na arĩa mwendete Betty, thank you very much. Na njokie ngatho kũrĩa arĩa othe makoragwo behind the camera kũruta wĩra from the control to cameraman, technician, IT arothe matumaga tabarĩra ici kinyanire. Na thank you ni tondu wa mwiroreri na we urandika message na be waheo ni Betty 0700 65 95 54 ni a messages wahura ndi kuingira to ni thimu nyingi na muri akwa inyuothe ni ndungataga ma milioni ma andu Kenya na nja wega ni kunyandikira message tondu ni nguthoma during my free time nyandikira maundu mari uragerera nyongerera ugi nyandikira wisdom nyandikira quotes jira undu wothe ngiongerera andu aitu undu. Don't waste your time in the social media discussing nothing, wasting your bundles discussing nothing. Okay, empty your mind.
kiria wamukagira wokira rucini nikyo gigutuaga we. The trash you collect newe gutuite useless. The knowledge you search will make you be somebody. Nagwira undu umwe success yaku ebesito thini wa responsibility, ebesito thini wa discipline na character, dignity, fear of God and respect to human and to mankind. Maundu macio magatu mutuike mundu na ruciaro rwaku rwa thutha ni rugatuika kiria wiyori. Ndirikana ngurire, you cannot be a son if you cannot be a father. You'll never be a son. Itekira thaici go to be a son, tekira guthikiriria mwendi gutarwo ni mwendi kumenya nakio kirimo ni githuire kuruithio. Mwathani akurathime. Ngoda ko invite kanitha-ini wa priesthood fellowship kore ndungataga rucio muthenya wa Sunday kuma thaa 4 cia rucini nginya thaa 8 na nirio twambagiriria service. Aria makiri kunene maroragira TV-ini twambagiriria guthii live githima TV thaa 6 nginya thaa 8, but service twambagia thaa 4 na rucini ni kuri service ya rucini ya worship kuma thaa 2 nginya thaa 4:30. Mwathani akurathime goka kunyitirana na ithuĩ. We have a wonderful service on Wednesday when you do prayers and deliverance every Wednesday kuma thaa 4 nginya thaa 7. Don't miss that service. It's a wonderful service. Itagwo Gethsemane experience. Yambagiriria thaa 4 nginya thaa 7 every Wednesday for prayers and deliverance. Aramarigo, we need prayer, I need that touch, I need that special attention. Come on Wednesday. Kanitha witu witagwo Priesthood Fellowship Church okorwo Kahawa West, the roundabout ya Farmers Choice. Na Mwathani ni gukurathima muno. Kuri aria meja bururi ni wega, ni kutunyitira ni wega, ni gutwenda. Aria me bururi ni thank you very much. Ni tondu wa gutugira ngemi twi mucii. Ona korwo munabii ndari ngumo kwao na kana mundu mugodari ngumo kwao na Yesu akasema nabii hana heshima kwao na ithuĩ mutwendete twi mucii. Mwathani roki murathima muno. We are proud of you. Guciria beti ungijitikiria no tuhoe. Thengiũ Mwathani ni gutuma tukieho, thengiũ ni gutuhuha tukatuika coro tukanirira andu aku makaigua. Maundu maria mothe twikaga ti nigetha tugocwo kana tuonoho no getha ritwa rĩaku rĩgocwo we Ngai ũtũraga tene na tene. Itikira mothamaki witũ kwamũkĩra ũgoci ũcio twagucokeria we ngoga yothe gĩtĩo gĩothe ũgocwo nacio ciugo ciaku ciĩkĩre muoyo ũcihuhĩrĩrie ũcirũmĩrĩre ituĩke kĩndũ kĩ muoyo ngoro-inĩ iria thutheku, ngoro-inĩ iria cingĩũra arĩa makĩhana Ephraim mangĩhũndũka more na macoke na thutha makariganĩra ũmahũndũre rĩu nawe manjie walk back to their destiny, manjie walk back to their track, manjie gũcoka back to the position ĩrĩa wendete mũndũ aciarwo atuĩke. Ũhoro waku atutaũkĩra atĩ gũtirĩ mũndũ no mũciaragwo mũkĩgu, gũtirĩ ũciaragwo empty, aciaragwo na personality, aciaragwo na ũndũ, aciaragwo na rũciũ rwake. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũthiĩ tũthondekeire kũrĩa guothe tũngĩthukio nĩ freedom, kũrĩa tũngĩthukio nĩ democracy, kũrĩa tũngĩthukio nĩ shaitani, kũrĩa tũngĩadapt, kũrĩa tũngĩkobia, kũrĩa tũngĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Tũteithie gũtũcokia njĩra-inĩ ciaku. Tũraria wega no tũrathime. Rathima andũ aku marĩ othe, arĩa mũndũ wothe ũrũgamĩtie ihoya mbere yaku. Mũndũ wĩna cira, mũndũ wĩna mũrimũ, mũndũ wĩna kĩeha, mũndũ mũteng'erie nĩ thũ na nĩ arũgamĩtie ihoya agagũkaĩra. Ririkana ciugo ciaku Jehova ũcitĩe atĩ nyũmba rĩtwa rĩaku nĩ nyũmba njake mũthiririgo na arĩa athingu mateng'eragĩra kuo makahonokio na matingĩkinyĩrĩka. Arĩa othe marakaĩra rĩtwa rĩaku kwa ũmũthĩ nĩ ũndũ mũritũ ũrũgamĩte mbere yao, ĩtĩkĩra kũmahonokia o harĩa marĩ, menja ya bũrũri ona megũkũ gwitũ, menja me maria-inĩ marĩa manene na mĩrĩmo, makinyĩrie wega waku Mwathani na mahonokie ũru-inĩ na mawokĩra thimo kĩraheanaga moko-inĩ ma andũ, wĩtĩkĩre gũtũhe nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga. Hatikagĩe mũndũ na moko by in vain atĩ tũkĩruta wĩra tũhũtarĩ na maciaro. Ĩtĩkĩra kũrathima thino yothe itĩkĩte ũmũthĩ ona rũciũ noke na matukũ marĩa megũka na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ bũrũri-inĩ witũ tũgũthiĩ na mbere kũhoya, tũhe thayũ na ũũgĩ wa gũthiĩ na mbere gũgwĩtigĩra ona gũgũtungata. Tutiganĩria harĩ wetu kũyũ tukĩhotha cia rũgendo tukĩinũka, twetha cia rũgendo twarana na andũ arĩa twaruta wĩra nao mũndũ harĩa gũthiĩ na arĩa angĩ me mawĩra-inĩ ona arĩa mekũrora makĩruta wĩra mabũrũri ma nanja raro marangĩrĩte no magitĩrĩte na angĩkorwo nĩ mũthenya matindie mahe wega waku. Reke mũndũ akĩinũka ariuga Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na agena gĩtũmi gĩa gũcokeria ngatho. Twahoya ũguo kũndũ-inĩ gwaku Ngai Ithe ona Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Amen.